Rĩu gĩcokei rĩu wũi Ngai. Cokai ndirakua ngoro. Rudini. Yeah. Happy time. Ndĩmwĩkĩre. Poleni sana, poleni, poleni, poleni. Ndari start ithimo. I think we are good. Network nĩ yatũcururia. Rĩu ndĩrenda kũmũria tũmwĩtĩkĩre gũshare tondũ nĩ yagĩtũcururia. Nĩ yatũcururia tũrĩ aingĩ. Rehe namba ĩyo twambe tũmĩkĩre haha. 0794 0794 790 790 255. 255. Karombuthia. 0794790255 Karo Budia. We are back and I think we are doing well now. Poleni sana mbogeithie andũ aya. Mũrĩega. Yarenga ĩhĩ rĩu rĩrĩ rĩa kerĩ nĩ ndacoka geithia andũ rĩu rĩu nĩ ndacoka rĩu na ngwĩciria ndĩgũtuĩka ũguo yatuĩka hĩndĩ ĩngĩ tondũ no nginya Peter ateithĩke. Nyambe ndĩmũgeithie Karo atanamũgeithia. Gaka getagwo Karo Katru na mũtumia wa mũndũ ũgwĩtwo Peter Miracle Baby na rĩu ndĩ haha na ngugĩte Peter nĩ akoretwo e mũrwaru na agakoma thibitarĩ ũmwe. Ũndũire wakwa ndigwetaga thibitarĩ tũtarĩ karĩko na thibitarĩ atĩ ndamĩgweta nĩ ĩgũtũrengera mbeca. Eh? Ĩkana ĩkĩndĩhe nĩ gũkiuga ũguo. Rĩu tũtirĩkanĩire nao ũguo no e thibitarĩ ĩmwe haha Kiambu na ndoka gũkũ nĩ tondũ wa gũkairwo nĩ mũtumia ũyũ. Nĩ angaĩire over the weekend na tondũ na ndĩrarĩ na maũndũ maingĩ ndinahota gũkorwo njũkĩte na rĩrĩa ndona ihinda ũtukũ wa ũmũthĩ ndauga nĩ ngũka nĩgetha njũke tũgayane rũgano rũrũ na inyuĩ tondũ niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ hotaga gwĩka hotaga gwĩka oro ũũ wa gũka tũkaigua rũgano na ngathiĩ nginya harĩa thĩna ũcio wonekeire na tũkona ũrĩa tũngĩhota gũteithia. Ũtukũ wa ũmũthĩ ndĩ gũkũ Kiambu na ndoka haha ndĩna kĩeha nĩ ũndũ wa mwanake ũyũ. Nĩ ndona ũrĩa nda yake ĩkĩtwo surgery no na nĩ kuonania tondũ ndingĩhota kũ disclose maũndũ mothe megiĩ ũgima wa mwĩrĩ wa mũndũ. No nĩ ngũcokeria Ngai ngatho tondũ Ngai no amuoneire kĩhoto kĩngĩ gĩa gũtũra. Rĩu ũtukũ wa ũmũthĩ ndĩ haha na nĩ ngugĩte itanoka tondũ niĩ nĩ nyendaga kũwork na maratathi na kwĩrwo ũrĩa kũhana. Nĩ ndona kuma mũthenya ũrĩa Peter akomire gũkũ kwĩna bill ya kuma mweri 16 16 mweri wa January nginya bill ya mweri 23 January ĩrĩa yũkĩte 1,200,234. Family ĩkahota kũrĩha 3,250 na ĩgacoka ĩkarĩha mbeca ingĩ 210,000. Koguo balance ĩrĩa ĩho nginya thaa ici na Peter no arathiĩ na mbere na gũthondekwo nĩ 210,000, nĩ 1,020,760, 1,020,760. Na tondũ hau noho tũrĩũka arata akwa, na nĩ njiguĩte andũ aingĩ mũno makĩhũrĩra, nĩ hũrĩirwo nĩ aini aingĩ mũno, nĩ hũrĩirwo nĩ atangathi aingĩ, makanjĩra kara ngũthiĩ ũteithĩrĩrie Peter, na nĩ ndauga nĩ ngũka. Rĩu gũtirĩ mũndũ wĩhotaga. Nĩ nyonete thimũ cia andũ aingĩ makĩnjĩra kara ngũthiĩ tu, na tondũ ihinda rĩoneka ũtukũ, tondũ rĩmwe mũthenya na inĩ ngoragwo ndĩ busy, ndona nĩ wega njũke tuone ũrĩa tũngĩteithania na inyuĩ arata akwa. No wage kĩndũ ũmũthĩ no no wĩtĩkĩre gũshare broadcast ĩno. 1 million nĩ mbeca nyingĩ, no tũngĩnyitana tũrute mũndũ wa 100, wa 200, wa 1,000, nĩ njũĩ ngiuma gũkũ thibitarĩ ĩno ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo twahota kũrĩha ciringi 1,000,000 1,020,760 as per yesterday, nĩguo kũrahanaga mũthenya wa ira. Kana ũmũthĩ nĩ mweri cigana? Yeah, today it is 24th. Koguo nginya ira bill ĩrĩa Peter ararandũrwo nĩ thibitarĩ ĩno na ndarĩkĩtie gũthondekwo, nĩ ũkuona ona thaa ici ironda ciake kũrĩa ekĩtwo surgery ndarĩ ũndũ ahotete gwĩkwo na ndahonete ũndũ angĩrekererio oime, no thibitarĩ nĩ ĩrehoya korwo mbeca ici cianyihanyihio tondũ out of 1.2 mahotete kũrĩha ciringi 200,000. Arata akwa, tũkĩheagwo rũgano rũrũ nĩ Katru, no ndĩmũrie na gĩtĩo mwĩtĩkĩre kũingĩra thimũ-inĩ cianyu o kĩrĩa mũndũ enakĩo, na namba yake ĩ hau na nĩ ndamĩkĩra ya 0794 790 255. Wale kwa wale ambao wanasema niongee kwa Kiswahili, nitaongea tu kifupi, niseme kuwa niko hospitali moja hapa Kiambu na nimekuja kutembelea mwimbaji ambaye anajulikana sana kama Peter the Miracle Baby ambaye amekuwa mgonjwa na amekuwa amelazwa hapa. Ndakura ndiraria gĩthweri rĩngĩ, nĩ mwanyita ndikwaria hĩndĩ ĩngĩ. Sasa niyo hiyo, na saa hii tunatafuta pesa shilingi 1,020,000. Hiyo ndio bill yake ya hospitali ya hadi jana. Ndauga wega? Hadi jana. Mpaka jana. Eh? Mpaka jana. Oh, mpaka jana. Santi. 0794 790 255. Rĩu arĩa maroria what happened, ona ndĩrenda kũigua na inyuĩ o ũrĩa gũkĩrĩ. Mũrata wakwa wĩtagwo Mũrage wa Modern Furniture Pacific, ona we ndona nĩ watũma mbeca ciaku, Ngai akũrathime. Thiĩ na mbere na gũtũma na maũndũ mothe nĩ mekwagĩra. Nao nataka unipatie hii simu ndio nione wale wanatuma, alafu na wewe uwaongereshe ndio tujue story ya Mr. Peter, your husband. Kende mahe namba hĩndĩ ĩngĩ nĩ 0794 790 255. O kĩrĩa mũndũ enakĩo tũmai na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima, na watũma ũkanyandĩkĩra hau sent na Ngai nĩ ekũmũrathima. Twende. No, no, dukanie. Ongea hata Kiswahili. So Peter ni No, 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 salimia watu kwanza. Hiyo ndio inaitwa courtesy. Unawasalimia, unajifahamisha kwao, naambia unaitwa nani. Sasa tuendelee hapo. Njĩtagwo Karoka True, nĩ niĩ mũtumia wa Ongeza Miracle volume Baby. ndũngĩigue kama Ngai ũguo. Njĩtagwo Karoka True na nĩ niĩ mũtumia wa Miracle Baby, na Peter nĩ arwarire on Sunday. Twathiaga igongona rĩa DJ The Bull. Nda ĩkĩmwambia, na nda ĩyo nĩ ĩkoretwo ĩkĩmũgia kuma 2018. Koguo agĩkwo surgery ya mbere, ĩrĩa itakũgweta thibitarĩ ĩyo, makiuga maramũruta growth. Meka CT scan mona marahena tũindo tũblokete, nĩ maugire ena growth ya nda. Makĩmwĩka surgery na makĩmũhingania. 2023 May nda ĩkĩambia kũmũgia rĩngĩ. Twathiĩ thibitarĩ ĩrĩa twathire ekwo ultrasound, makiuga matirona appendix. Magĩcokera na CT scan, makiona matirona appendix. Koguo tũkĩmenya thibitarĩ ĩyo yamũrutire appendix makĩhenania nĩ mamũruta growth. Koguo na matiacokanirie indo ciake wega. Koguo more often nĩ wakoraga mara nĩ marathi makahingana, tũgathiĩ thibitarĩ, he ndawa athecagwo makahingũka na akainũka ĩ sawa. Koguo na Sunday tũkĩmũrehe gũkũ thibitarĩ, twĩraga no ũrĩa gũka athecwo ndawa. Kana nĩ ũkwaria Gĩthweri o rĩmwe? Eh. Aria Gĩthweri, mambĩrĩrie rĩngĩ, ndũkamake. So tulileta Peter Kwanza wasalimie tena hospitali. sasa. O nginya Hii ni ngeithi. nginya ngeithi. Yeah. Habari zenyu, ninaitwa Karoka True. Mimi ni mimi bibi ya Miracle Baby. Miracle Baby alianza kumwona tumbo on Sunday. Sunday. Yeah. Last Sunday. Yeah. Last Sunday but one, isn't it? Ama ni hii Sunday? Ni hiyo Sunday yenye ilikuwa event ya Dibul. Ah, good. Yeah. So 2018 tumbo yake ilikuwa na shida, na saizi ndio tulikuja kujua 2018 alikuwa na shida ya obstruction ya intestine, of which unaendanga unafunguliwa, mara zinaoshwa, then zinarudishwa. So wakati walipiga CT scan wali mistake obstruction ya intestine, wakasema kuna growth, wanataka kutoa growth. So wakati I think walifungua tumbo wakaona hakuna hizo growth, walimtoa appendix na hawakusema. So after wamemfunganisha 2023, tumbo ikaanza shida, tukampeleka hospitali, akafanyiwa ultrasound, kukaonekana appendix haiko visible, kukasemekana irudiwe na CT scan, ikaonekana bado ionekani. So tukajua hiyo hospitali alikuwa ameenda 2018, hawaku walimtoa hiyo appendix na hawakutuambia na hawakurudisha hadi hizo vitu vizuri za tumbo. So mara zikakuwa every now and then intestines zinafungana, tunampeleka hospitali, kuna dawa anaekewa, then inafunguka. So on Sunday tukimleta, tulidhania ni the same same thing, tutamleta aekwe dawa, then turudi nyumbani. So wakati tulikuja tukatumwa CT scan, kukaonekana bado mara zimejifunga. Wakajaribu for 2 days kufungua, wanajaribu kurusha pipe waone kama itafungua, wakajaribu kumweka madawa, ikakataa. Na juzi on Wednesday asubuhi wakaona tumbo ilikuwa inatulia juu tukimleta tumbo ilikuwa imefura, akuli ajisaidii. So wakati waliangalia wakaona tumbo inaendelea kukua kubwa, so wakakimbishwa surgery very urgent, na wakaenda wakapata intestines zilipasuka zikamwaga choo kwa tumbo, ikachoma mara zingine, zingine zikasafishwa na tumbo ikasafishwa. Hata sahizi hapa side ametolewa intestine na nenda ya choo hapo kando. So after wamemfunganisha wakanotice kidonda inatoa uzaha. So jana wakakuja wakafunganisha hizo uzi, kuna mashini walieka ya vac ya kusaka uchafu kwa sababu infection ilikuwa juu. Amekuwa kwa oxygen jana, wakajaribu kumtoa waone kama yake ita stabilize juu ilikuwa inakuja below 90, inakuja 76. So tumekuwa tu huku na bado hiyo mashine yako nayo, ameambiwa anakaa nayo for one week. Jaribu ione kama itatoa hiyo infection, kwa sababu infection ilikuwa juu, joto inapanda vibaya. Pulse rate zinapanda, zinakuja 154. Na hata sahii nimeona lazima atumie fan direct. Yeah. Kwa sababu oxygen yake inaenda ikirudingi chini. That's why hata hiyo oxygen imekaa tu hapa ready in case tu ikiweza rudi chini, tuna connect tu. Na uliniambia hamkuwa na NHIF ama nini ama insurance yoyote? Eh, hatuna kwa sababu Usijali, usijali hata kama hamkuwa nayo. Wewe ongea tu, don't worry. Hata wengi ambao wanatutazama hapa saa hii hata wao hawana. Hata mimi labda sina. Lakini tunaongeanga ukweli, si ni ukweli? Yeah. Yeah. So nika kina with kwa Jane baby amekuwa very supportive. Ali coordinate wasanii, aka coordinate group, ndio ikasaidia hata tukalipa hiyo 210K. So hapo pengine sasa tumeshindwa kwa sababu hospitali inataka tufikishe hata kama ni half of the money, ndio sasa tuendelee, kwa sababu hatujui sasa tunatoka lini. Kwa hivyo hata saa hii hamjui atatoka lini. Na bill saa hii iko Saizi imebakia 1 million and 20,000. 1 million and 20,000. Na unaona ni kutoka Sunday 16th hadi leo, na bill saa hii iko 1 million 20,000, na ndio maana hospitali inasema afadhali mlipe hata kama itafika nusu, ndio pia waendelee na matibabu. Hospitali haijakataa kumtibu, lakini pia wao wanasema tu ni vizuri pesa iongezewe kidogo. Mwanake witũ nĩ mũrwaru ne haha nena thĩna, na nĩngwenda kuga nĩ tondũ wa andũ arĩa ndĩronete makĩandĩka ĩ ĩyo nĩ clout chasing, na andũ amwe ndiũĩ hakiri ciao thikũ ici cira marahũthĩra ciĩkũ. Huh? Mtu anaweza clout na Ndio nilishangaa. Na ugonjwa? Hakuna. Yeah, na nikio ndimwiraga mukaririkanaga kwina family, no ndikwenda kwaria ũhoro wa andũ acio. Ngwenda ithuĩ twĩ haha tũranie nĩ atĩa tũgũteithia mwanake ũyũ gwĩtwo Peter Miracle Baby. Ndikũgweta thibitarĩ, no ĩmwe nĩ ĩmwe ya haha Kiambu, na no kuo ndĩ na nĩ makĩnjĩtĩkĩrĩtie njĩkĩre live gũkũ ũguo. Thibitarĩ ndĩrĩ na thĩna, no no ndĩmũhoe na gĩtĩo, angĩkorwo wĩ hau na no igue ngoro yaku atĩ nĩ wendete Peter na no wende kũmũnyitĩrĩra, Ngai angĩteithia andũ 1,000 pekee maheane ngiri ngiri, nĩ twarĩhĩra Peter 1,020,000 nĩgetha athiĩ na mbere na gũthondekwo. Nĩ njũĩ nĩ akuma haha ena ũhotani. Ngĩrora haha, ici nĩ macini iria arahũthĩra. Hii ni ya nini? Hii ndio hiyo mashini ya vacuum ya kuvuruta infection. Oh, hiyo ndio ya kutoa hiyo hiyo uchafu iko kwa tumbo. Eh, hata ukiweza angalia hapo unaona hizi ni uzaha zina. Eh, hizi zinatoka haha. Ũngĩrora mũberethi ũyũ ũyũ ũconnectĩtwo nda nĩguo ũraruta gĩko gĩothe, na nĩyo macini ĩno ĩ haha rungu. Arata akwa, nĩ njũĩ nĩ mwendete gwĩka wega. Nĩ njũĩ ũtukũ wa ũmũthĩ no tũringwo nĩ tha na tũnyitĩrĩre Peter o kĩrĩa twĩnakĩo. Twarĩkanĩire ithuĩ ihũa ritũ rĩa tũrĩheaga mũndũ hĩndĩ ĩrĩa e muoyo. Peter e haha na nĩ araigua, no aremwo nĩ kwaria tondũ ndarahota kwaria mũno, no nĩ njũĩ nĩ araigua tũkĩaria ndeto ciake. Ndamũthaitha arata akwa, nyitĩrĩrai mwanake ũyũ. Ndirĩ ndoka live gũtarĩ na gĩtũmi gĩa gũka live, no no ndĩmũthaithe ũtukũ wa ũmũthĩ, o kĩrĩa Ngai witũ akũhete, ĩtĩkĩra kũnyitĩrĩra Peter. Ũyũ nĩ mũndũ ũgũthiaga event ya mũndũ, raigua mathiaga event ya DJ Dibul na matiakinyire event-inĩ, ama mlifika? Matiakinyire event-inĩ, o hau hau mwanake agĩtuĩka ena thĩna, na rĩu nĩwe ũyũ wĩ haha nginya kahinda no athire oro haha, no arutirwo kĩoro, mũndũ ũtarĩ na thĩna. Arata akwa, kĩrĩa Ngai witũ akũhete, ĩtĩkĩra tũnyitĩrĩre mwanake ũyũ gwĩtwo Peter Miracle Baby. Ana kũinĩra nyĩmbo nyingĩ, tondũ andũ arĩa matoĩ, aya nĩo mainĩte marĩ Mathare. Ũmũthĩ matirĩ Mathare, me thibitarĩ. Na rũrĩ kũ rũngĩ? Andũ a Ũiru. Andũ a Ũiru. Njohi. Njohi. Ndũkanani post ona ndakua. Ndũkanani post ona ndakua. Ihũa. Ihũa. Ihũa rugaga atĩa? Nĩ rwa wendo. Oh, nĩ rwa wendo, sorry. Ehe. Na gĩthuri gĩthe. Gĩthuri gĩthe. O kĩrĩa mũndũ ena kĩo tũratũma thimũ-inĩ ya Caro Katru na namba yake ĩ hau ya 0794 79255, 0794 79255. O kĩrĩa mũndũ ena kĩo, kana nĩ 100, kana nĩ 200, kana nĩ kĩ, o kĩrĩa mũndũ ena kĩo, na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima. Poleni sana kwa wale wote ambao wanasema Karangu hufai kuongea Kikuyu, unafaa uongee Kiswahili. Ndugu zangu, dada zangu, nimejaribu ya kutosha na Kiswahili yangu yote tumeongea na Karo, na saa hii tumerudia tu ile Kikuyu yetu, na sina ubaya, ni venye tu napenda Kikuyu, so poleni sana. O kĩrĩa mũndũ enakĩo, thiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra Peter, na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima. O kĩrĩa mũndũ enakĩo, tũrabatarwo andũ 1,000 marute ngiri, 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 ngiri. No waruta ngiri yaku, kana o andũ aya othe me haha 12,000 marute mũndũ 100, 100, 100, 100, 100, kana 200, kana mũndũ wa 300, kana mũndũ wa 500, kana mũndũ wa kĩrĩa Ngai witũ akũhete. Rĩu rĩrĩa twambe tũingĩre thimũ-inĩ citũ tũtũme mbeca. Karo, utatafuta venye hii simu itapata charge, sababu iko karibu kuzima and it will be much unfortunate ikizima na mambo yetu itaharibika sana. O kĩrĩa mũndũ enakĩo, arata akwa, ndĩrenda tũtũme 0794 790 255, chochote tu, hata kama ni 200, hata kama una power bank. Ulolo. Haya, hii fix tu hapo, ukae nayo kama umeishika, ndio tuone venye wanatuma. Ishike tu. Good. Unaona wanatuma? God bless you. 0794 79255. Turetha ciringi 1,000,000 twambe tũrĩhe bill ĩrĩa ĩ gũkũ thibitarĩ ũyũ, na tũtirarĩha bill Peter aume thibitarĩ, tũrarĩha bill athiĩ na mbere na gũthondekwo. Arata a Peter, kana nĩ 50 bob, kana nĩ ciringi 10 kata tu, kana nĩ ciringi 20, kana nĩ kĩ, o kĩrĩa mũndũ enakĩo, watũma ũkamũhoera uge Mwathani tu amũhonie. Niĩ nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ ahotaga, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ akũteithia mwanake ũyũ. Is a young man. Kana gake nĩ ndagakora haha. Peter, ũhoro waku, uko sawa? Sawa, uko chonjo? Asante. Peter ndarahota kwaria na ndarĩ na ũhoti mũnene wa kwaria. Peter, andũ nĩ marakũnyitĩrĩra na wendo, ũkwenda kuga atĩa? Thank you. Thank you. Asante. Oya guoko ũguo, mekĩre ũguo o hau ũrĩ. Thank you. Peter nĩ aramũkĩra ũteithio wanyu na wendo. 0794 79255. Ũkĩra mũndũ enakĩo, tũmai, na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima. 0794 790 255. Asante sana Esther Baubach. Asante. Rauga nilikuwa nimetuma pale kwa WhatsApp na hata nimeongezea kitu. Get well, Peter. Asante. I have sent my ritual contribution. Ngai amuhonie na nĩ tũmwendete. Na nĩ wega ndũmĩrĩri ta icio cigakoragwo cia ihinda ta rĩrĩ. Ngai witũ aromũrathima. 0794 790 255. Whatever you have. And by the grace of God, so far so good, we have sent 200 and shilingi 200,000, 220,000. So far we are 220. Tutigetie 800, 800. Twambe tutige nĩ twarĩha biru ya ũtukũ yothe ĩno ĩ haha list-inĩ ĩno. Ngai aromũrathima mũno. So far so good, tunaendelea vizuri. 229, unaona venye zinaruka. 0794 79255. O kĩrĩa mũndũ enakĩo, kana nĩ 100, kana nĩ 50 bob, kana nĩ 20. Ndĩna wĩtĩkio mũnene atĩ nĩ tũkuma thibitarĩ ĩno tũrĩhĩte mbiru ĩno yothe nĩgetha Peter athiĩ na mbere na gũthondekwo, na gũtikanatuĩke atĩ mwanake witũ kana mũthuri ũyũ agire gũthondekwo tondũ wa mbeca. Ngai nĩ atũhete wendo mũnene, na tũngĩruta o kĩrĩa mũndũ enakĩo, ndĩna wĩtĩkio mũnene mbeca citũ na wĩtĩkio witũ na mahoya maitũ nĩ megũtũma mwanake ũyũ ainũke athiĩ na mbere akaine. Na njĩre andũ, rĩrĩ ti ihinda rĩa gwetha content na Peter. Mũtinda ũkĩ blame andũ anga matirathiĩ matirathiĩ anga kũ visit Peter. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gũtinda ũkiuga Ngai nĩ matinyitanagĩrĩra. Gũtirĩ mũndũ ũgũtuĩte mwaria wa aini. I'm very sure Karo, ukiambia hawa watu ukweli, si watu wamekuja hapa wengi sana. Hata ona thibitarĩ nĩyo ĩra complain, but utaona tu mtu mwingine hapo akiandika aini nĩ mathũraine. Okay, rĩu niĩ ndĩrathũra Peter nĩgetha twĩke atĩa rĩu? We ni mara ngapi umenipigia simu? Si ni mingi? Nĩ njagaga kuoya thimũ. Rĩu andũ nĩ matigage maũndũ maingĩ. Andũ a Ngai, sisi tunapendana tu na tunafanyanga kadri ya uwezo wetu, si ndio? 0794790255. O kĩrĩa mũndũ enakĩo, thiĩ na mbere. 0794 0794 790 255. So far we are 270 270,000. God bless you. Endeleeni tu kutuma hivyo. I'm very sure tutafikisha shilingi 1,000,000 tũrĩhe mbiru. Kairĩtu gaka gatirĩ kauma gũkũ. Wanjĩra ũraraga gũkũ? Ndaraga gũkũ. Araraga gũkũ thibitarĩ tondũ ndangĩtiga mũthuri wake. Huu nĩguo wendo wa Mathare biũ. If there is someone to love me, please love me like Carol Katu. If you are there. Na tondũ nĩ mũnini sputaga, ti kuga ndiendetwo. Kwenda kwendwo kwendwo. Aya, 0794 790 255. Thank you mũno, baby top. Mũthoni wa kĩrumba ona ni ndauga oro ũguo. Wanja ndũcenjagia, ona ndona wĩna nginya cia thibitarĩ. Ndĩrekĩra nginya Ũrekĩra nginya. Una saa we si we mgonjwa. Ma rĩu itakĩinũkaga, ndaraga harĩa. Ũraraga harĩa gatũ-inĩ karĩa? Oi Ngai ĩ. Ĩni rĩu haya, 0794 790 255. Endeleeni tu kutuma. Ehe. Ehe, unaweza delete messages. Naona ni mingi sana. Sahii hata zinakuja zile za Za kitambo. Za kitambo, Ama delete. nitoke nirudi. Yeah. Ehe. Good. Sahii tuko bado tunaendelea 0794 ili mwake mani. Tuma kindu tunyitirira mwanake uyu. 0794790255. Ukiria mundu enake no delete zote hivi tu. Unakuja hapa, unaifanya hivyo. Eh? Na kuja hapa. Naona mimi. Ciraruga i. Kuja hapo. Gaciragĩtĩkĩra. Nĩ ndona nginya director wakwa wa Dama Mobile Spares, etagwo Damaris wa Dama Mobile Spares, onake auga nĩ atũma mũcango wake. Itonga ciakwa ciothe nĩ cia magegania. Nĩ ndona nginya mũrũgamĩrĩri mũnene wa Kabagara Kabagara auga onake nĩ aikia mbeca ciake hau. Nĩ ndona nginya kĩama wa Hanan. Thank you nĩ kũnyitagĩrĩra arata akwa. Ici nĩ itonga ciakwa, acio nĩo mandĩhaga. Ĩĩ. Marathi. Na mũndũ ndakanarakare anyona ngĩikara wega, nĩ ndĩte thĩna mũno. Ndĩte thĩna kana hoere hare tondũ ingĩthĩna kĩthĩna no ndĩmũthĩnie mũno. Rĩu tiganai nani, nyendera tu wega. 0794790255. Thiĩ na mbere na gũtũma. Delete tena. Naona nĩ nyingĩ. Ehe, haraka haraka woi. Ĩni thiĩ ũguo mũratũma, Ngai amũrathime. 0794790255 nĩ mwagaithio nĩ Kari B, onake nĩ wa kũrĩa gwitũ Mathioya. Onake nĩ arokire. Nĩ arokĩte. Ĩni ĩ tarora ciraruga, tarora woi. Bado ti hau. 0794790255, turetha 1,020,000 twambe tũkirie bill nginya ya ũmũthĩ, nginya ya ira, sorry, 23rd. Ũratakwa no ngorwo ndirĩ mwega ta ũrĩa andũ aingĩ maugaga, no no ũrĩa Mwathani ahatirĩtie gwĩka, reke ingĩkaga ũguo. Ũrahoera thire, wandĩkagĩre andũ atĩ nĩ ngũthira, ona korwo ndathira niĩ ngainũka gwitũ, ngainũkĩra andũ aitũ. Eria harĩa kana nĩ atĩa mũndũ akainũka kwao. Bado. Maũndũ mathũka na ithuĩ matigũtũthũkĩra. 794 790 255. No maratũma ici rĩu nĩ ciarĩ. Inasema 20 21 40. Yeah, 939. Oh, bado. Bado. Rega rega. 0794790255, tũmai tu arata akwa kĩrĩa mũndũ enakĩo, na watũma ũgetĩkĩra gũshare broadcast ĩno nĩgetha tũkinyĩre mũndũ ũcio ũngĩ. Think by the grace of God we are 250, 51, 52, 53, 55, 57, 58, 59, 50, 65, 70, 71, 72, 72, 70, ah, 152 ndĩngĩ. Ehe, delete tena. Tarora ũrĩa mũratũma na wendo. 0794 790 255 nginya cirĩ kinya 1,020,000, tũtige nĩ twarĩha, na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima. O kĩrĩa mũndũ enakĩo, o kĩrĩa mũndũ enakĩo, whatever little you have, you just send your contribution. Ona saa hii naongea Kizungu. 0794 790 255, delete tena. Message cirokanĩra hamwe rĩu na nĩ ciremire gũthomeka. We ĩtĩkia Ngai atĩ ũguo watũma nĩ ciakinya. Tũrageria kũ delete message nĩgetha tuone icio ingĩ. 0794 790 255. Bado tuko nyuma, 222 kũu nĩ tũkumĩte. Onayo ndĩrĩ yamũkĩra mbeca ũguo Na nĩ kuma rĩrĩa waciarirwo. Kamake Ngai arokũhe nyingĩ na ti cia mũrimũ. Amen. 0794 790 255. Thiĩ na mbere na gũtũma, andũ a Ngai. Tũrenda ciringi 1,020,000, tũtige nĩ twakiria bill, na nĩ ngũinũka ndĩ mũndũ mũkenu mũno. Soma namba pole pole. 0794 790 255, Karo Buthia, Karo Katru. Tũma itua arata akwa, o kĩrĩa mũndũ enakĩo. Nini? Cha. Asha, gwĩ sawa. Wow, by the grace of God we are at 4 433 400,033 twerekeire nuthu milioni. Mutitome biũ gũi tũthamie mbeca ici nacio ciĩkĩrwo ciĩkĩrwo akaunti-inĩ ya ici cirekĩrwo akaunti-inĩ ya thibitarĩ direct. Thibitarĩ onao thibitarĩ rũciũ makaugaga kwĩna mũndũ ũrokĩte why aratiga na nĩgetha ona makĩmenya marathondeka mũndũ mũndũ mwende nĩ andũ. We are at 436 436 tuga onakorwo nĩ igana kana nĩ magana merĩ wĩnamo we tũma tu. 0794790255 mutigokirire mundu ati tondu ni ekira kaimoji ga gutheka ndangitheka. Gutiri mundu no nga mundu muhuguyu ungitheka thaa ici na ningĩ no atheke tondu nani ndingĩũkaga kũrĩra. Rĩmwe nĩ ndigaga andũ nĩ maratheka ũndũ ndingĩũka gũkũ nyongerere kĩeha igũrũ wa kĩrĩa kĩngĩ no. Andũ marauga Katru, feel free to laugh and smile, don't hide the peace of mind. Ngo nĩ makũĩ wa ngware makũĩ no ũrĩ no no ũrĩtheka. Rĩu mũndũ ndangĩgũtake serious ti Karangu. Reke ndĩmwĩkĩre. Atĩ Karangu ndũke ti kwega na no gũtheka ũratheka wa ngware. Thank you, thank you arata akwa. Ngai witũ aromũrathima. Oh, o kĩrĩa mũndũ enakĩo tũmai. Ndĩrona nginya Alex wa Jamii Pishori Rice onake nĩ atũma. Ngai arokũrathima. Thaa ici ndĩrauga no theke tondũ hena hĩndĩ arakinyĩte handũ tondũ ararĩ in denial, akambia kwaria maũndũ matarĩ ho, ma kwaga hinya biũ. Na ndahũrĩire waithaka ngĩrĩra ndamwĩra Ngai niĩ rĩu nĩambia kwaria maũndũ matarĩ ma kanitha. To no thaa ici still in denial tondũ amenyerete agathiĩ thibitarĩ akauma ona rĩu nĩona nĩoka na aadmitwo na ndaretwara aikarĩte handũ hamwe. Rĩu we onawe nĩ ndĩrakũhũrĩire ndĩrakwĩra. Ĩĩ, ndĩrenda ũthamie inyona thimũ ndĩcithamie. Ndĩrenda ũthamie mbeca icio tondũ twerekeire 500,000 twethe mangĩ 5 nyinũke ambe athondekwo muthenya ũrĩa rĩu tũgũka haha twĩtĩkie Ngai atĩ tũgũka akiuma. So far bill yake ĩno nyitĩte na moko haha no 1.1 million 20,000 as per yesterday 1 million. Nyambe transfer ngiri ta 400 nĩguo no transfer ire merĩ me kana 250. Oh. Wambe transfer 250 no wĩkĩre akaunti-inĩ ya thibitarĩ nĩgetha ya thibitarĩ kũbidi ongere kũu thĩ no sawa ndĩndĩcera. Ĩka ũrĩa ũkwenda. 0794790255 thiĩ na mbere ũguo mũreka arata akwa. Ngai aromũrathima mũno. Ũyũ nĩ wendo mũnene mũronania. 0794790255 nä njå naigaga maå ndå manene nä ngaririkanwo na nä ngaririkanwo he hä ndä ndekire wega citingä 400. Itingĩthiĩ. Ona å ngä tå ma ona å ngä ka atä a mbeca iria cingĩamba gũthiĩ nĩ 250,000. Ĩĩ nĩcio maximum. Mheshimiwa Charlene, God bless you so much. Rio Kariuki na ũndehere kĩratũ rũciũ angware 0794790255 ratũ kĩu wanjĩrĩire last year na nĩguo wendagia iratũ njega wangware. Kariuki, Rio, si uniletee kiatu yangu. Na ciathiĩ merĩ. Niĩ ona ndimenyaga limits. Ĩ mũndũ ambagĩrĩria na 250. Ĩ nĩ rĩu no ũtũme rĩu mangĩ merĩ. Mangĩ merĩ ningĩ. Ĩhĩ kana merĩ ma kana merĩ ma 9 merĩ ma 40. Merĩ ma 40. Ĩ ni. Tarora ũrĩa mũreka wega. Nĩkĩo njugaga mũndũ ũrĩa augĩte anga Gĩkũyũ nĩ gĩa kĩũnũhu. Mũndũ ũcio ndarĩ mũtwe, nĩ mũndũ mũru. Gĩkũyũ ti gĩa kĩũnũhu, tondũ gĩkĩ nĩkĩo Gĩkũyũ. Na nĩngwenda kũmwĩra andũ aitũ, mũtikanetĩkĩre tũmenithanio nĩ andũ. Ici nĩ mbeca bamĩrĩ ĩno ĩrathĩnĩkĩte mũno ĩgĩcietha, na rĩu so far nĩ mũhotete. Ndagĩka icio nini twaingĩra live nĩ tuonete nuthu mirioni, twatigia 520, 520, tukorwo nĩ twakiria biru yothe nginya ya ira. Tuthiĩ na mbere rĩu gweterera kuma rũciũ o agĩthiaga na mbere na gũthondekwo, na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima. Nĩ cietĩkĩra gũthiĩ mangĩ merĩ wĩna ma? Ciathiĩ. Ciatigara kĩ rĩu? Delete message rĩu. Hapo tige maũĩ, ndikwamba kũnyua mwana witũ, ndingĩamba kũnyua. Ĩ, family yakwa ndingĩendeka nyue itarĩkĩtie ũhoro ũrĩa ũndehire haha. Yani gũkũ ndĩraheo nginya ka juice ka mũrwaru. Nĩ kuona nĩ monire gĩtugĩ kĩa mwĩhoko gũtiuma kuma ndoka ndikũhetwo, na rĩu nĩraigua ũrĩa maũndũ marathiĩ magĩrĩte, nginya ndagaĩrwo ka mũrwaru. Na nĩ kwenda kũigua kana ai, ona tondũ ngugĩte ndigũkunda rĩ, reke njigue ya mũrwaru ĩcamaga atĩa. Ehe. Ndĩranyua indo iria we ũkũreheirwo. Ehe. Ti kũhoya ndahoya. Ĩni. Thaa ici rĩ, 9:56. Ĩno ya 9:56, 245. Tũtũmĩte ũgatũma cigana? 400 ma Ma 50. Haya, 0794 790 255, kwenda kũrore balance, kũrora. Kũria ĩ? Ĩ, kũria balance nĩgetha ndĩgatũhĩngĩce tũheane ithabu rĩtarĩ rĩo, tiguo? Ah, na Ngai ekũrathime. Ti kũingĩ ũthiaga thibitarĩ ũkaheo ka juice ka mũrwaru. Na rĩu nginya ndũkarakare bro. DJ Patso, onayo ũtũme mbeca. Nĩokire na atũma. Nĩ okire, ndĩrenda atũme ingĩ, tigana nake. Ĩĩ, auma gũkũ. Ngai aromũrathima mũno, onake arĩ Mathare, aumĩtwo nĩ ngoma. Yani ũrĩ Victoria ũyũ ũyũ ũrĩa ũgambaga gũkũ ba biũ biũ tũgathikĩrĩria. Ũima ndũkamake mwana witũ. Ndoria balance na message ĩyo nĩ yahithanio nĩ nĩ nyingĩ. Ũria rĩngĩ, 0794 790 255. Ndĩrenda tũmenye tũtigĩtie mbeca cigana, tondũ tũretha mirioni 1 na ngiri 20. Rũciũ ciroke cikũrĩhwo ciothe, tũmenye nĩ twakiria thirĩ wothe, rĩu twambĩrĩrie ũndũ ũngĩ. Nayo thibitarĩ ĩkĩrore ũrĩa tũrathĩnĩka tũgĩetha mbeca, ndĩgake marĩhie goro mũno, ĩkĩheane discount kwanja. Ona mũkũrinwo gũka thibitarĩ ũtukũ, cangithĩria kwanyu thibitarĩ, Ti kawaida. Wagĩte nĩ ĩrakuonia. No tũrore na time. Ũima mwathani ndĩkarehe thĩna wa network rĩngĩ. Tũcoke. Ndingĩcoka. 0794 790 255. Tũrageria gũtharia message tuone harĩa tũkinyĩte, na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima. Rengio ona Samidu ararĩ o gũkũ. Mwega ini nĩ twendaine nĩ awango arĩa angĩ maugaga ini nĩ mathũraine. Rĩu tũgũthũrana, tũtikomaga kwa mũndũ ũmwe ithuothe. Kana tiguo? Tarĩu tiga mwanjĩrire Peter nĩ mũrwaru, nĩ ingĩamenyeire kũ Peter ĩni andũ rĩ. Tarĩu niĩ rĩ, rĩrĩa nderirwo rĩ, na mũkĩnjĩra njĩre andũ rĩ, nĩ ndiahotire kũmera ndĩ na ũmĩrĩru, tondũ ndaiguire atĩrĩrĩ, nĩ bamĩrĩ yanjĩtĩkĩria, kana tiguo ĩ? Hena wangu arĩa ũngĩ nake ũrakĩhũra thimũ thaa ici. Ĩno ĩrĩa yacoka nĩ ĩrĩa yacoka thaa ici Ĩĩ. twĩna 273,000. Nona rĩu twĩna 273 na harĩa twathamia kĩ 450. 450. Ndwĩke mathabu ani 450 plus 273 tumenye twĩna kĩ. 450 plus 273 723 minus 1 million tumenye tũtigĩtie cigana. Ĩna arĩa andũ ngũkania aya macokete kuga kana Ngai arĩ karangũ, mũngĩenda njũragwo, mũngĩenda Ngai anjeherie, ngĩndagayana goci na mũndũ ma Ngai, mũtikende kũhũrithia. Eh? Mũtikende kũhũrithia, niĩ ndĩ mũndũ ndoro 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 oro ũguo yombirwo nĩ Ngai ĩkĩheo mĩhũmũ, no ũtugi mwathani ahete. Ndamũthaitha kaũndũ kau gati, ĩyo ti joke. It is never, it is not funny at all at all. Na he maũndũ ni itangĩenda gũ tolerate. Ĩhĩ, niĩ ndĩ karangũ wa mũraya, mwanake waciarĩirwo bara mweri 11 January. Na njerekeire mĩaka 40 kuma gũciarwo. Ndio mwanake oro ũguo mũhũthũ, mũndũ mwĩhia, tondũ na mahia mawĩhia makwa mothe nĩ njũĩ nĩ mũmoĩ. Nĩ kĩrauga ũũ. Nĩ limit. Yakinya. Ndĩcithamie rĩngĩ. Ndũngĩthamia rĩu. Oh. Ndũngĩthamia rita rĩngĩ. Tondũ rĩuga nĩ ũkũ exceed. Ngai atũiguĩre tha ĩkorwo nĩ ĩgũthamĩtie. Ũgwĩkĩrĩte kĩinĩ? Equity. Tũkĩrore kana nĩ harĩ, tondũ nĩ ndamaka ningĩ ndona yauga failed. 0794790255. Iko sawa. Oxygen iko sawa. Oxygen iko sawa. Kwani umempigia? Nahiũ. Nĩ kũhuhia huhia tũramũria kana nĩ rĩera rĩacoka thĩ nini. Stage. Stage. Zinauma. Kĩrĩa anyitwo nĩ gĩkĩa gũkũ. Oh, pole pole. 0794790255. Batiĩ kũrorera gũkũ. Ũrore rĩu kũrora. Njũrie onakuo balance. Ĩĩ. Arata akwa tũmaio kĩrĩa mũndũ enakĩo. Thank you mũno Ndegenye, ũrauga nawe nĩ watũma. God bless you. Rose Karanja, ũcio nĩ Rose Koi, nĩ Koi Rose endagia wigi kũrĩa Nyahururu, onake nĩ atũma. Ngai arokũrathima mũno. Arata akwa tũmaio kĩrĩa mũndũ enakĩo, na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima. Niĩ ndirĩ ũndũ ũngĩ ingĩmwĩra. Yeah. Thank you so much Wambui wa Waithira. Karango is just a vessel. Yeah, exactly. Una kaba ũnjĩte mũtũrirũ. Mũtũrirũ oro ũguo ũhũthagĩrwo nĩ Ngai o ũrĩa akwenda. Niĩ ndingĩgaya na ũgoci na Mũrungu. Mũthuri ũrĩa ndarĩ itherũ. Angĩigua mũndũ marenda gũtwarana ũũ, amũgũthaga. We, tũtiganai nani ndũre thayũ. Ngai ndagayanaga ũgoci na kĩ? Na mũndũ. Na mũndũ ũrĩa wothe gũcoka kwandĩka ũguo nĩ ndĩmũbrokaga. Ũndũ ũcio nĩ mũndũ ũrenda karangũ, ũcio nĩ ta mũndũ ũrandĩka rest in peace. Na tiguo? Eh. Niĩ ndiendaga itherũ kwanja na maũndũ ma ũngai. Mũthuri ũcio ndarĩ itherũ ũcio. Erĩga kũgũtha mũthuri athiĩte gũtambũrũkia guoko ũguo. Guoko gũgĩtuĩka mũhu. Ũngĩ athire gũtambũrũkia guoko gũgĩikara oro ũguo. Mũcoke mũningithanie na mũthuri ũcio. Wewe ndikwenda itherũ na kũrĩ itherũ rĩũru. 0794790255. We mwenye unasema siupende wife atakupenda kama Karona Peter. Acha nikwambie Cithire cia mbere tu. O cia mbere no cio thiu. Cia mbere nĩ cithire, icio ingĩ itinathiĩ nginya thaa ici twĩ ũũ. Koguo thaa ici nĩ ndĩ twĩna magana maigana? Matano. Oi. Ũgũtũmĩte cia mbere ciuma kĩ? Ngũtũmĩte ngiri 250. 250, ĩ, koguo so far twĩna 550. Ngai. Tondũ ĩno nĩyo message ya mũico. Ciarega Cia kerĩ- citinathiĩ. Cia kerĩ itinathiĩ. Koguo tũtigĩtie ndageria gũtũma meri. Ngere. Ngai, citigũthiĩte. O nĩkĩo ĩcokirie message ĩyo. Ĩ atĩ nĩ kũ exit. Ngai, arata akwa gĩtũmei. Ngai amũrathime nĩ mũndũ ũrĩa na mũmũĩ mũthuri ũcio. Erĩga gũtũma mũthuri ũngĩ gĩthaka mĩaka mũgwanja akarĩe nyeki. Tareke nyue kajuici na thayũ. Wandingitania na mũthuri. Mũthuri ũcio ndarĩ. Imagine ithuĩ twĩ gũkũ ndĩranyua kajuici. Tũgatwarwo mũtitũ. Na nĩ andũ. Na nĩ augaga nĩ Ngai wĩ ũiru piu na ndarĩ itherũ mũthuri ũcio ndikwenda itherũ rĩu niĩ. Reke tũgerie gũthamia mbia ici. 0794790255. Yoga transaction failed. Nĩ yarega. Ndũkĩreke atĩrĩrĩ, reke haha cikinye matano. Ciakinya matano haha rĩ, tũmenye iria cia mbere ciuma kĩ 250 iria ũgwĩkĩrĩte nĩguo. Ũguo cingĩkinya matano thimũ-inĩ ĩno rĩ, tũmenye nĩ twakinyia 750 nĩguo. Twĩkĩre thimũ rĩu ĩngĩ. Tondũ nĩ arega gũ transfer hĩndĩ ĩngĩ. 0794790255 o kĩrĩa mũndũ enakĩo. Karango ndũngiuga ndũkwenda kajuici mũrwaru anyue, ndauga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ anga nĩ ndahoya. Niĩ ti kũheo ndaheo. Ndauga ũũ ndirarega. Andũ aya nĩ moĩ mangĩamũkĩra ndungata na mamĩhe kajuici. No nginya mwathani ahonanie gũkũ. Ei we. Ningĩ rĩu mwenda gũtua atĩ njuge atĩ ndikũnyua juice. Maheni. Nyina thibitarĩ ngiuga ĩna irio maita merĩ, ngũtheca tu. Eh. Nĩ maica njikaraga mahũthũ. Soft life. 316. Twĩna 316. Koguo rĩ nĩgetha tũhingie 750 rĩ, tũtigĩtie wanu kĩ? Wanu 80, wanu 84 nĩguo? Arata akwa tũmai. 0794790255. Ũkĩrĩa mũndũ enakĩo tũmai. Na Ngai nĩ ekũmũrathima. Ona Sue Gacambi ũrĩa wendagia nyamũ iria tondũ wake gũciendia biũ nĩ atũma. Arathimwo. Mũrata wakwa wĩtagwo Karo Njogu nĩ mũrata wakwa mũno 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 mũno. Anjĩra arageria gũtũma ikarega. Karo na wandũmĩra no ngũnengera Karo kana tiguo? Nĩma. Ngai amũrathime. 07 0794, sorry, 0794 792 55. No maratũma. 321. 321. Ui, matũmai andũ a Ngai. Tũretha 1 million tu na ngiri 20. Arata akwa tũmai. Thimũ ĩna kĩ? Ĩna 13. Rehe nyambe ndambũre andũ igana ũna nĩgetha mathiĩ na mbere na gũtũma. Atindaga ũkĩnegena Su endagia andũ. Na nĩwona Su endia rĩ. O kĩu endagia rĩ. Su endagia athuri. Ne ta rĩu mũthuri mũgima nĩ amwendia na aheana mbeca icio. Su athuri aku marogũrwo biũ. Nĩ ndahe nĩ ndahe shout out ya wĩra wake. 0794790255 o kĩrĩa mũndũ enakĩo, o ta ũrĩa ndauga atĩrĩrĩ, Jackie endagia kabagara na nĩ atũhe mbeca. Ndauga Mũrage endagia furniture na nĩ atũhe mbeca. Ndauga Ndama endagia spare cia thimũ na nĩ atũhe mbeca, nĩguo noho ndaugĩra Sue endagia thuri na nĩ atũhe kĩ kaĩ ndakĩhĩtia. 0794790255 o kĩrĩa mũndũ enakĩo, arata akwa, tũmai tu twerekeire 600,000, nĩguo nĩ ti wega njuge ũguo, twerekeire 600. Thiĩ na mbere na gũtũma. Karenda kuonga nĩ kaheo juice. 0794 atingĩongera haha, atingĩongera haha mbere ya nyina. Baba ũcio ũngĩmona na hau aheo, thiĩ ũmũhe juice. Ũcio ti mwana atĩ nĩ akũrĩra. Ngona mwana wĩ nja thaa ici na ndarohwo na ndahumbĩrĩtwo rĩ, we nĩwe ũrauga atĩ ei ndangĩenda ũguo. 0794790255. Ũraigua atĩa andũ aya magĩ support mũthuri waku? Ũyũ nĩ ndĩrakena mũno na ngauga marathimo na harĩa ciuma icoke nyingĩ. Yeah. O kĩrĩa wĩna kĩo, thiĩ na mbere na gũtũma, mũrata wakwa. Na arĩa marahũra thimũ, ũĩ tigai kũhũra, nĩ mũkũhũra rĩta. Mafans ma Peter na Caro, tigai kũhũra thimũ thaa ici, nĩ mũkahũra rũciũ, twambe tũrĩkie ũhoro wĩgiĩ mbeca, kana tiguo? Arata akwa, ndĩrenda mũndũ atũme o kĩrĩa nakĩo, onakorwo nĩ 100, tũma. Hmm? Ona kana karauga mũrathimwo. 0794790255. O kĩrĩa mũndũ enakĩo, tũmai, na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima. Nĩguo nĩ kambirie kũrũiga. 0794790255. Nona Karo araraga gũkũ na kana gake, angĩkorwo na nĩkĩo njugaga angĩkorwo Karo arara gũkũ na mwana, nawe ũtindaga ũkĩgwatia atĩ wĩna kana, atĩ nĩkĩo ũtarathiĩ kuona mũrwaru angwarĩ ũyũ. Kĩrĩa mũndũ ahandaga nĩkĩo akagetha. He ngwĩre tu mone gũthiĩ kũmũrora. 0794790255. Ann Mwangi, God bless you. Lydia Mungai, God bless you. Na mũnjĩtĩre mheshimiwa wĩtagwo Waziri Moses Kuria. Rĩu ta rĩu ũcio angĩũka haha tũgũthe ta merĩ nĩ twaitiratirũka. Moses Kuria. Mũtinjĩtĩre waziri. Nĩ mũrata wakwa. 0794790255. Ti Karo amekuwa mweusi. Reke ndĩmwĩre gũkũ ndũngĩerũhĩra. Alafu nani ndamenya gũtirĩ filter. Nĩ natural. Wow. Niĩ gũtirĩ filter njĩkĩrire, njugire mm. Andũ nĩ maikare ũrĩa mombirwo. Ndĩracokire kuona ndigũcoka gũcihũthĩra. Inbox yakwa ĩraihũra, "Ĩ, Mr. Light, Mr. Handsome," na nĩ ngwenda kũmwĩra maheni nĩ filter. Wahenio nĩ ngoro ĩciragia atĩ wahota gwĩciria karangũ ũrĩa wonire mbica-inĩ nĩwe ũgacemania nake. Mbica nĩ mbica na mũndũ nĩ mũndũ. Rĩu nĩ twacemania ũnjũragia kaĩ mbica-inĩ ũkoragwo ũhana atĩa. Nĩ gũgũtiga ũkĩyarĩria waithaka wa mbica-inĩ tiwe waithaka riri. Twamenyire kũgũra thimũ ĩna goro cikĩmenya filter. 0794 790 255. Arata akwa, thiĩ na mbere na gũtũma. Nĩ mũratũma na wendo mũnene mũno, 300, 200, 100, 200, 5,000. Bilha Mwĩhaki wa Kamau, Scholastica Gatimũ, 100, Jane Jao, 100, Lucy Juma, sorry, Ngai aromũrathima. Thiĩ na mbere na gũtũma ũguo mũratũma. 0794 790 255. Na nĩ ndona mũrata wakwa wĩtagwo Njenga wa Rũirũ Mabati, onake nĩ atũma. Ngai akũrathime. Atia atia mũciĩ ũkuaga ngagũro na thibitarĩ ĩkuaga kĩ ngagũro. Mũndũ wanjĩra atĩ heo nginya ndawa na agatua ndananuma. Ũkĩhena mũndũ ũrahũra na private, ngwenda gũkwĩra tũtikuoya. Oya na private atĩ ũtũtice. Nĩ ngwenda gũkũmĩrĩria tondũ mũini arainire he mũndũ ngwenda kwarĩria, o ũcio mũhũri wa private. Ngwĩre atĩ ĩyo ya private nĩ ũkũhũranga, tũgwĩka press up, press up nginya ũnoge. 0794 790 255. Na tũrĩkanĩire tondũ ndamenya rĩu nĩ njiguire nĩ marakũhe matũhũ maingĩ. Rĩu ũtigane nao piu, ndũgathikĩrĩrie mũndũ ũraga mahinda ma kwĩhaka makeup. Wĩcirie ũgĩe mahinda ma gũthikĩrĩria mũhahe. Hey, my friend. Hey, hey, hey. Utigane na andũ, andũ nĩ aritũ. Tumia Kiswahili kidogo. Ndio hiyo nimetumia. God bless you. 0794 790 255. Aya takwa, thiĩ na mbere na gũtũma. Kĩkongithio wa gatinyua juice. Ona ndiuma serious ingiuga ko eh, we mwana wongithio. Ongi Ana no njikare haha. Karol ai. Wima. Kuja baba. Nimetisha hapa. Kuja. Keko ũngĩona kendemia baba ti igũrũ. Ĩni, once a mother, always a mother. Kongithia hau no tuwe gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere. Rĩu ũthiĩ na mbere na kũrora haha. Na ũmenye production no ĩra ora produce. Ĩĩ ũrarigambia kuoya moko igũrũ na ihe icio wĩkaga na kaũndũ banĩ. Ine, kĩronga gĩkĩ, hallelujah. Hallelujah. Tukutendeleza. Eh, oga biũ. Eh. 0794 792 55 we. Oge. Oge horeire. Ndũngĩrũgamia, ndũngĩrũgamia wĩra tũraruta wa gwethera baba wanyu mbeca. Ona mũthuri ũyũ mũrwaru, bamĩrĩ yothe nĩ ndwaru, nginya mũtumia, nginya kana, othe me gũkũ. Mwana ararĩrĩra thibitarĩ. Ngai aramũruta gũkũ. Peter, eh, Mungu akutoe hapa. No nginya. Ũkamake no menye nĩ tũkwendete. Ona ũguo tũgĩtheka haha ti atĩ tũtingĩti ũndũ ũngĩ tũngĩka. No nginya twĩtĩkĩre. Thank you mũno Ngoni wa Thũita. Jana weka kitu o tũgĩethaga mheshimiwa Moses Kuria. Mwethe na ũmwĩre oke anyitĩrĩre Katru na family yake ya mũndũ ũgwĩtwo Peter. Thengiũ mũno endia a cosmetics na maguta, na nĩ waheo maguta by the way. Thank you. Nĩ mũrata wakwa meĩtaga Jamwas. Mendagia maguta ma ũthiũ na ma njuĩrĩ harĩa Dubois. Harĩa town. Anjĩra mwanake akĩhona ũguo ũthiĩ ũgĩre maguta. Thank you. Jamwas. Thengiũ nĩ tondũ wa kũrora ũhunyũku. Ũhunyũku wa kara. Na mũini wa rwĩmbo raugire mũgarũ wa kũhunyũka nĩ kũnyoroka. Wona rĩu nĩ waheo maguta. Nĩkũ gũkĩrũa mwanake ahingũra haha. Sawa. Arata akwa thiĩ na mbere na gũtũma ũkĩrĩa mũndũ enakĩo 0794 790 255 mũra thibitarĩ gũtirĩ mwago. Thibitarĩ atĩ ũkore mũndũ aikarĩte atĩ arauga harĩa atĩ niwekeni dressing mila ati nijipake makeup kau endo iromo cia Peter nigetha ũmenye thibitarĩ gũtirĩ mwago. He wangu arĩa ũngĩ ndĩronete akĩandĩka ĩĩ ũcio nĩ gũ crowd chase, ũ crowd chase na mĩberethi ya kũruta kĩoro. Wangu arĩ Ngai aroaga gũkũigua tondũ angĩkũigua e serious angĩkũgũtha ta ũrĩa erĩga kũgũtha mũthuri ũyũ. 0794 790 255. Nĩkĩĩ mwanake? Ndũkĩũnge kahora. Kaĩ tũgĩkũgirĩtie ithuĩ. Acha fanya hivyo baba. Sasa unaona wapi? Ũyũ rĩu nĩarutire bunjo rĩu nĩahũna hau ahũnĩra nĩeherere rĩu mũnengere mũnengerane nĩtũkwaria. 0794790255 ukira mundu ena kio nikio turamukira maui arata akwa rekei tukinyie milioni ĩmwe tu na Ngai nĩ ekũmũrathima. 0794790255 mwĩraga gũtirĩ wĩra mũritũ ta wĩra wa kũhoya mbeca nĩkĩo wonaga prayer center ndũngĩkora cihũrĩtwo tondũ wĩra wa kũhoya nĩ wĩra ũndũ menye njĩraga andũ na andũ monaga tarĩ itherũ tũrarĩria mũndũ wĩ haha wĩna mbeca tarĩu mbeca ici hena mũndũ ũmwe ũngĩciruta e wika tu tondũ nĩ mũrathime no tondũ kũheana nĩ ngoro na mũndũ aheanaga kĩrĩa enakĩo nĩkĩo wonaga twĩraga mũndũ arute kĩrĩa kũringana na wendi wake wa ngoro yake. Arata akwa kĩrĩa mũndũ enakĩo tũmai ndikagĩikare mũno thibitarĩ na Ngai nĩ ekũmũrathima. Ingĩmuonia nda ĩno nĩrĩo mũngĩmenya atĩ mwanake ũyũ nĩ mũrwaru no rĩu nĩ tondũ wa kũmenyerera thiri ciake tuwega gũkĩ expose mũndũ mũno ndikũmuonia mbica icio siweke hii chata yangu hii ni refu kuliko yako. Si ni type C? Good. Weka hiyo. Imefika wapi? Nimekaribia kidogo. Thengiũ mũno Bruce. Na rũgano rũrũ rwarĩka ũruoyo rwĩkĩre harĩa YouTube-inĩ ya Karangũ Mũraya rwĩcokere hĩndĩ ĩngĩ nĩgetha tuone andũ arĩa matakũhota gũkorwo monete Facebook mone YouTube nĩgetha mbeca ici cigane tondũ no twende ũthondekwo ũtarĩ na thirĩ. Nĩguo Peter? Na nĩwona andũ nĩ marakũnyitĩrĩra na nĩ ũrahũma mũno ndagĩtarĩ nĩ moĩ ũguo. Angĩ aria mũno ĩ, rĩera rĩake nĩ rĩrathiĩ thĩ Oh. kana akambia Ngĩgĩa na kanyamũ gĩkorĩkaga. Nĩ gĩkorĩkaga. Atĩa? Kũhuma ihenya. Ndũĩ na kanyamũ karĩa ga kũrora. Ndĩrona nĩ arainaina ũũ. Nĩceka. Ona nĩ rĩrĩ agũbatiĩ gwĩkĩrwo ndawa thaa inya ndiũĩ kathiĩ. Mũtigĩtane ĩtane tondũ ndĩrona ndarĩ sawa ona wahinya. Thanks. Rĩu ndagĩtarĩ mangĩũka ona matwĩre twambe tume nĩ tũkuma, na ndona mwanake nĩ ambĩrĩria gũ shake na ti wega. Tũmai ndagĩtarĩ atanoka twehere na inyuĩ mũkorwo mwatũma. 0794 792 55. Amekuja? Arauga nĩ ũndũ wa ruo. Okay. Arauga twambe no kana no twehere Niondoke kidogo? amwĩkĩre ndawa. No problem, no problem. Hiyo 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 nayo hatuwezi bishana. Unaitwa nani? Eh? Hilary, asante. Wewe mundu mwega. Wewe no ngĩmathondeka nĩ mekũhona. Ĩĩ, mũndũ ũkoraga ena ngoro njega. Nĩguo aratũria na gĩtĩo tũmweherere na gĩtĩo. Koragwo ũngĩ akwĩrĩte toka. Agũbatiĩ gwĩkĩrwo ona Oh, tũtikuona nĩ. Thank you, Andy. Sasa huwa. Eh, wauma na Adela. Oh, okay. Mnaendelea? Eh, ai tuko live. Yeah, 0794 792 55. Ndĩ thibitarĩ na ndikwenda kwanĩrĩra mũno tondũ kwĩna arwaru angĩ still. Nĩ harĩa Peter ahetwo karumu gake, tũthiĩ na mbere na gũtũma support itũ. Na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima. Namba nĩ 07, heana namba kara. 0794 790 255. Wow. Rĩu gũkĩrania ena Adela rĩu no ũru. Mũugire ndikaria. Nĩngũrorania biũ. Aĩ ũyũ ndakĩmenya ũyũ mũbuto ti wa gũkũ. Ĩ rorai. Ũyũ nĩ ũyũ nĩ nguo ĩno ĩno nĩ nguo ya kũgũra ĩno. Ĩno ĩno nĩ nguo ya kũgũra. Ũyũ wĩna mĩcoro. Akĩrĩ mũbuto wa thibitarĩ. Na ndamũ update na inyuĩ mugage ndĩna mũcene. Kaba ũgĩtua mũcene basi niĩ ndigatiga. 07 94 790 255 nigetha nake Peter akorwo athiĩ na mbere na kũrorwo harĩa, thiĩ na mbere na gũtũma support yanyu na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima. Niĩ ũndũ wa mbere nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho tondũ wa ũguo mũreka. Ũkoragwo wĩ wĩra mũritũ mũno, no nĩ ngũmũcokeria ngatho tondũ nĩ mwĩtĩkagĩra na Ngai witũ aromũrathima. 0794 792 55 thiĩ na mbere na gũtũma support yanyu na Ngai witũ nĩ ekũmwĩka wega. Tũretha ciringi mirioni ĩmwe na ngiri 20 tũrĩhe thirĩ wa nginya ira. Peter athiĩ na mbere na gũthondekwo na ndĩ gũkũ thibitarĩ ũmwe wa Kiambu, o haha Kiambu town. Nĩ njũĩ maũndũ mothe nĩ mekwagĩra. 0794 792 55. Yeah, thank you, many, thank you, John Gugi, Pauline Mungai, God bless you. Esther Kariuki, God bless you. Joseph Mukeba, God bless you. Martin, God bless you. Ann Jogona, God bless you. 500. Grace Kenodia, 500. Aya, Michael Mwangi 20 bob, Martin Muthega 1000, Mary Kamau 200, 0794 790 255. O kĩrĩa mũndũ enakĩo tũmai na Ngai witũ nĩ akũmũrathima. Alafu kesho uwapie daktari pesa tumeitafuta na shida. Punguza kidogo. Tupe discount. Si kawaida yetu kushinda hapa usiku tukiambia watu tumeni pesa. Unajua lazima ningetumana kwa daktari. Waone venye tunateseka. Steve King unafanya hesabu poa. Ona andũ aya mangĩtũma mũndũ 200 merĩ mane ndainũka. Ciana cia Ngai njeheriai gũkũ thibitarĩ. Mwana ũikara thibitarĩ mũno nake nĩ arwaraga. Rĩu nawe no nginya ũrorwo. Ira pressure ĩrarĩ igũrũ. Ndĩngĩaga ndĩngĩaga kwambata. No icio nĩcio responsibility cia mũtumia. Mũtumia nĩ kũrwara pressure agĩcokaga thĩ ĩkĩambataga. Aigua ũgwĩka atĩa rĩu? No kwendelea tu kũũmĩrĩria. Wĩrĩga kuga anga warĩ Mathare umĩtwo nĩ ngoma. Rĩu nĩ kũ kũngĩ ũngĩthiĩ tiga gũkũ arĩ? Hatirĩ. Tirĩ. Ĩcio wainĩte ũguo? Warĩ kũ? Mathare. Umĩtwo nĩ ngoma? Rĩu ũgũikara gũkũ na pressure yambata. Karangu mrembo wetu wa elimu aliendaga wapi? Elimu wako. Lakini kwa sahi hatuongelelei mambo ya elimu. Tunatafuta pesa ya mgonjwa, si ndio? Yeah. Ino elimu wako. Zero 794 790 255. O kĩrĩa mũndũ enakĩo. Karangu soma namba 0794 790 255. Ta mathomere namba ĩyo nawe. 0794 790 255. O kĩrĩa mũndũ enakĩo tũmai. Ciakinya 1 million niĩ no ngwĩtĩkĩra. Nyinũke. Menye thibitarĩ rũciũ rĩu Peter ndarĩ na thirĩ. Agĩthiĩ na mbere na gũthoma. Nĩ surgery ndekĩtwo? Koguo ndarekwo surgery rĩngĩ. Agacoka after wiki 6 ahingũranie acokio mara. Oh, wow. Wow. Ona Reverend Mũrĩithi anjĩra nĩ agakũhũrĩra rũciũ na nĩ agũka mahoe na mũndũ ũgwĩtwo Peter. Nĩ arabatara ũteithio wanyu ũkai mũmũhoere. Ũkai ĩno nĩ ngoma njũru yũkĩte. To nake mwana ndithĩ mbarĩ o ũrĩrĩ ũcio ena ma oxygen. Ĩni roho ũyũ ũrauga roho ũyũ ũrathĩnia family ĩno. Ĩno nĩ couple nini mũno ĩrathĩnĩka. Ũkai tũthaithe Ngai. Na nimeambiwa Mheshimiwa Honorable Moses Kuria ametuma 50,000. Woi arathimwo. Waziri Ngai witũ arokũrathima mũno. Waziri Moses Kuria, God bless you. Nderwo nĩ ngoni wa thũita. Hata ni mimi ametumia 50,000. Naona? Koguo Waziri Moses Kuria, Mheshimiwa Moses Kuria no atuĩkire mũrata wakwa wa magegania. Ndagwĩtĩra haha, ndakwanĩrĩra mbere ya andũ, nayo ndũnaga gũthikĩrĩria. Watũma ciringi 50,000. Ngai witũ arokũrathima mũno. Asante sana waziri. 50,000. Aya nĩo atongoria arĩa tũrenda. Arathimwo. Ĩĩ. Ĩĩ arokũrathima mũno. Ona ũrĩa ona ũrĩa waziri arutĩte wĩra. Ĩni. Rĩu arĩa othe mararĩ NYS no aya maraingĩra kũrĩa gwa borithi. Ona rĩrĩa bado twarĩ na cai wa mwana nĩ acapotire. Ah, God bless you. God bless you. God bless you. Niĩ mũndũ ndakananjĩre niĩ mũkwanja mũndũ ũnyitagĩrĩra mũndũ ũnyitagĩrĩra andũ aitũ hĩndĩ ĩrĩa twamũbatara abatiĩ kũrathimwo mũno. Ona nĩ atũhe 50,000. Moses Kuria, God bless you. God bless you waziri. God bless you. God bless you. No njuge maita ngiri. No gwĩta mũndũ o ũtukũ oro ũguo ũkauga Mheshimiwa Moses Kuria oka na akaheana ngiri 50 githĩ ti wendo? God bless you. Igũra haha. Nginya nĩ hang'ire. Nginya ona thimũ nĩ hang'ire no nginya ndinde ngiuga o nĩ ndakena. Akĩrĩ andũ aingĩ njĩtaga magatua matinaigua. 0794790255. Twakinya igũrũ karango nĩ wakwa conoka. We tathiaga igũrũ rĩu ũgethe karango wa kũu. Niĩ ngũikara oro gũkũ. Conoka piũ. So far no tuge twĩna ngiri magana manana. Ndĩndirĩ na 50,000 cia Moses. Na haha twĩna magana matano na harĩa twĩna 250. Koguo nĩ twahingia 800,000. Twatigia mau, twatigia merĩ, twatigia 200. Mwone gwetha kĩnuthia waku gũkũ thĩ. Tindaga ũkiuga atĩ twakinya igũrũ karango nĩ wakwa. Ũcokerie mwanake ũcio ũrakwandĩkĩra hau I love you. Ndũmũcokerie message we. Tiga gũthĩnĩka na mũthuri wene. Yaani andũ aya mũtikoragwo mwĩ serious. Nginya ndĩ thibitarĩ mũtingĩtuĩka serious ona hanini. Haya rĩu ndĩrenda atĩrĩrĩ. Thimũ ĩno nĩ yaihũria mbeca. Ndĩrenda ũnjĩre ũrĩa tũgwĩka. Namba ya Peter. Namba ya Peter rĩu ĩtũmĩrwo ĩtiguo? Ĩni. Rĩu ndĩrenda tũcenjie namba. Ĩ haha. No ngĩre ĩna mwaki. Amba ũmĩhe nĩgetha ndĩmĩkĩre haha. Rĩu tuge twĩna magana manana. Thimũ-inĩ ya Peter twakinyia magana merĩ tũmenye nĩ twahingia mirioni ĩmwe nyinũke. Nĩ sawa? Tondũ so far twĩna 800,000. Ndĩ Ngai ti mwega? Rehe namba ya Peter. 0710 838 838 785 7 85. 85. Peter John Mwireria. John. John Mwireria. Mwireria. Ũguo. Mwereria. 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 John Mwereria. 0710 838 785. Ũndũ rĩu thimũ ya Karo ndĩngĩingĩria mbeca nĩ yaihũra. Rĩu ndĩrenda rĩu twĩkĩre thimũ-inĩ ya Peter. Na rĩu ya Peter tũgwĩkĩra just 200. Ciakinya 200 tondũ niĩ ndĩna 50 thimũ-inĩ yakwa na ndĩna na haha twĩna 750 icio nĩ magana manana. Rĩu haha tũgwĩkĩra 220 tũmenye thirĩ wothe nginya mũthenya wa ira mweri 23 nĩ warĩhĩka wa mirioni ĩmwe na ngiri 20. Isn't it? Good. 0710 838 785. Nĩ mambĩrĩria gũtũma hau? Reke yambie. Ui matũmai o kĩrĩa mũndũ enakĩo. Acio nĩ mambia. Ya, ĩno ndiuma kĩndũ. Ona so far, so far nĩ Fuliza ndĩrarĩha. Ĩ nĩ wega kwaragia ma, ĩno ĩkĩrĩha. Ĩrarenga Fuliza. Na nĩ njaragia mata mwana. Ehe, ona inyuĩ inyuothe mũtũmĩte thaa ici nĩ Fuliza tũrarĩha. No tũrarĩha. Akĩrĩ ũhoro wa ma. Nĩ ma. Kwani nĩ kũigĩrĩra ndĩraigĩrĩra? Nĩ ma. Ũngĩona mũtumia akombete na ya mũthuri. Ti gũthekia. Agũkombete nginya na yake. Kuna chai? Ya wagonjwa? Arata akwa. Arata akwa haha hau tũrenda ngiri magana merĩ ma 20. Twakinyia 220 tũmenye nĩ twarĩha thirĩ wothe wa Peter wa thibitarĩ. Na ndĩ mũrata wĩtagwo Chei wa Germany anjĩra nĩona wĩra ũrĩa ũrarutwo atĩ ũrathimwo. Amen. Ĩĩ nĩ aikia kĩndũ? Nĩ auga nĩ araikia. Ĩĩ, nduga ĩrĩa ndĩrenda kũigua rĩ nĩyo. Arata akwa, thimũ-inĩ ĩno ya Peter twakinyia 200,000, mũmenye thirĩ wothe nĩ warĩhĩka. Arata akwa, ĩtũmai tu. Karango mũhanaine na karo nĩ gaitũ. Rĩu niĩ nguga atĩ rĩu rĩu nĩ mambirie nginya gwetherera. Tũhanani. Rĩu tũhananie. Gũkũ nĩ thibitarĩ, gacai ndingĩnyua na mwakĩiguo. 0710 838 785. O kĩrĩa mũndũ enakĩo tũmai, andũ akwa, andũ aya 8,000 ona mangĩtũma mũndũ merĩ merĩ mangai, mbeca ici nĩ ciaigana. Arata akwa, tũmai tu. Imagine ingĩkũhoya 200 tũteithie mũrwaru na ndũrahe. Ũroria ya Peter nĩ ĩrĩkũ? Ĩni namba ya Peter ĩno, 0710 838 785. Arabu arabu harĩ ũndũ ũcio ũraruga cai wa rũra. Ndaroko. Arahana ta aroko akinya haha agathiĩ ũrĩmwe chu kwanja arateng'era ĩ konio ta ndĩ serious akwĩrwo no ndiranyua. Eh, mũtimwĩre ndirenda. Woi, arata akwa, tũmai tu. Ĩĩ, Ruben wa Ebenezer arauga e e hakuhĩ na thibitarĩ. Ruben, rĩu mũndũ ũgwĩka wega ndaugaga we ũrehe tu, no menye gũkũ gũtingagĩrio irio. Yeah, refresh thimũ yaku. Nĩ njenjetie thimũ ya Karo, rĩu nĩ ya Peter njĩkĩrĩte, etagwo John Mwereria, 0710 838 785. Ĩtiguo? Cokera namba ĩyo haha. 0710 838 785. 0710 838 785, 0710 838 785. Nyamũ ũcio mũrata wakwa wĩtagwo Njoroge Thuo onake anjĩra nĩ atũma mbeca ciake. Ngai arokũrathima, mheshimiwa, kũndwarĩte handũ hega mũno ũmũthĩ. Ndwaraga maingĩ ta hau ũkũndwarĩte ũmũthĩ, arabu ũkamĩkaga cua ngĩinũka ũgakĩnjikia kĩndũ kainũke ngĩnungaga wega, gagakĩrũra inũkĩra na ciana. Nĩ mũrata wakwa ĩ, no mũndũ mwega, kũndwarĩte handũ hega ĩ. Ngenete. Ona harĩ andũ angĩ hwaĩ marandwarĩte handũ marahe irio mũno, atĩ marakũngũagĩra birthday yakwa. Menya yarĩ ya mweri 11. Rĩu maraugire January. Ĩĩ, maraugire makũmĩ celebrate hwaĩ. Ndacoka ndakĩona ogia njata manegenete gũkũ atĩ harĩ andũ matanetwo. Ona ni ndiroĩ, ona ũngĩrora ũrĩa ndĩro surprise. Ĩĩ ĩĩ, wetinda hau ũkĩnegena. Imagine wĩmenyereire, wĩmenyerere, wĩmenyerere gũkũ thĩ, ona ndwĩhagia. Huh? Ona ndũrĩ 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 we ndũrĩ ndũgũ ya hiki, ona ndwendete arũme, ndũhutagia kĩndũ kĩene. Huh? Nĩ mũthingu piu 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 piu. Worio. Ũcoke ũkinye kwa Ngai, ĩhĩ, ũcoke ũkinye kwa Ngai wĩrwo nĩ waririe ndeto cia Karangũ nĩkĩo waimwo muoyo. Ndũkuona nĩ ũrimũ? Ĩ, ndĩrenda gwĩkithia mũndũ ũyũ mathabu. Mũndũ ũyũ ndehagia, ndendete ahiki, Ndanyuaga. Ndanyuaga njohi kĩraikũ, ndanyuaga na ndarĩaga mũgũka ta mũndũ ũngĩ. Ndũrĩaga mũgũka ta karo gatu gaka nĩ kaũrĩaga ke live kana tiwe ndonete. Ya habari zenu. Wĩ wĩ mũhonoku biũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Thank you mũno. Ngoni wa Thũita aranjĩra arenda twethe mũrata witũ wĩtagwo Sabina Wanjirũ Chege, onake mwethe. Ta rĩu ũngĩtwethera mheshimiwa Sabina nake atũhe 50, toguo ngoni ngoni ahũrĩra nginya waziri Moses Kuria. Ngai arathime. Ngai arokũrathima mũno. Andũ marakũria ya bita makinyĩtie kĩ. Matitũmĩte mũno nĩkĩo ngirĩte. Ĩĩ. Atĩ ta imagine, rĩu nĩguo ngugaga atĩrĩrĩ, we atĩ imagine atĩ kĩrĩa gĩatũma ũimwo muoyo ũkinyĩte kwa Ngai ũkerwo hi Ann. Rĩu nĩ Ngai ũrakwĩra ũkamwĩra hi sir. Akũria how was the earth? Ũkamwĩra it was wonderful my maker. Akũria were you taking alcohol? No. Ũkauga no sir. Ehe. Akũria atĩrĩrĩ. Ulikuwa wapiga usherati? Mm-mm. Kwa nimeokoka. Akwĩra okay. Acoka agakwĩra atĩrĩrĩ. Na ninaona kuna bwana ya wenyewe alikuwa amekusalimia. Yes sir. Alinisalimia nikamwambia mimi sitaki mambo ya dunia. So agakwĩra atĩrĩrĩ, sasa Ann, nimeona makosa yako moja. Mambo ya kuingilia karangu. Naenda kwa shetani. Keima maũndũ maingĩ. Ũcoka ũcoka keima maũndũ maingĩ. Ũcoka ũkaigua ndeto ciene. Cio ciatũma ũhĩe. Kai wakwa kiugo. Akua kiugo mũcene. Ai, ai, ai. 07 0710 838 785. Hey. Ngai Ngai mũndũ ũtanetwo we nĩ ũretĩtwo athĩnĩka nĩ ũrĩa ũtanetwo we nĩ ũiguĩte agĩ complain. Ah. 07 na nĩgetha tũhingie mirioni 1 twatigia twatigia 145,000. Yeah. 145 tũhingie 1 million. Wagĩrĩirwo nĩ Mũigai wa Njoroge. Mũigai wa Njoroge. Koguo ndahonokire. Wewe we ukageria kunjĩra atĩ Karangu unacheka sana watu wanasahau. Niĩ ndauga atĩrĩrĩ, ndũngĩ control mĩtheko yakwa sawa we na rĩrĩa ngwenda kũrĩra no nindĩraga. Ĩĩ, kana tiguo? Ĩĩ, maica namo ngũikara makwa. Ĩĩ, we ũhingĩre mĩtheko ũhingĩre kĩrĩro. Who are you? 0710 838 785. Ya Muigai wa Njoroge nĩ oka. By the way, tũtigĩtie mbeca nini nĩgetha tũhingie mirioni 1. Tũtigĩtie 134,000 no rĩa 44 144 tũmenye nĩ twarĩha biru yothe ya mirioni 1 ya thibitarĩ ya mũndũ ũgwĩtwo harĩa maranjĩra njĩte Dr. Waciuri. Dr. Waciuri nĩwe mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩhete wĩra ĩtagwo Optiven. Na Dr. Waciuri ndiũĩ kana nĩ mũkomo, ndangĩaga mũndũ ũkũnjĩtĩra Dr. Waciuri, ndingĩaga mũndũ ũkũnjĩtĩra. By the way, no njĩre Mũigai wa Njoroge atĩrĩrĩ, anjĩtĩre mũrata wake wa hakuhĩ wĩtagwo Riggy G, deputy president. Na thirikari ĩno nĩ njega, reke ngwĩre. Ta imagine atĩ nĩ thirikari, ta imagine ndũnyu muonaga tarĩ itherũ atĩ nĩ Karangu e live areta waziri, waziri minister wĩna bendera na agokĩra ũtukũ na nĩ thaa 5 akaruta 50,000. Ĩno thirikari nĩ njega. Rĩu niĩ ndĩrenda nake Mũigai wa Njoroge rĩ, tondũ nĩ tũĩ Riggy G ndakomaga tene rĩ, amwĩte nake atũthece kĩndũ tondũ twauga tũkũrĩha mbiru nginya harĩa ĩkinyĩte. Tuge turariha biru ya milioni ĩmwe na ngiri 20 tutige nĩ twariha. Baby Top, rĩu Baby Top nayo ũgũtwĩtĩra ũ? Nĩ ngũkwĩrĩte ũnjĩtĩre wa Kabagara Jackie nĩ arutire kĩndũ, kana we Baby Top njĩtĩra wa Matangi Ndaĩ twĩ kaunti yake. Ithe tiguo gabana wa gũkũ gwitũ etagwo wa Kiambu. Na ũnjĩtĩre Miracle, Miracle Senator Karangu. Ah, sorry, Karungo. Ithe etagwo Karangu. Ah, sorry, Karungo. Kai na by the way Karungo hĩndĩ ĩno ũraigua Peter bado arwarĩte 2023. Nĩye wamũtwarire thibitarĩ, yamũtwarire. Ĩĩ, ndũkĩmwĩte rĩu, rĩu ndagĩtwo, ndagĩtwo rĩngĩ atũhe kĩndũ. Ona harĩ mũndũ ũranjĩra njĩte wa Mũratha. Ah, etagwo Madam Ann wa Mũratha, nĩ best yakwa. Ona Terence, Terence ye haha. Terence, Terence anjĩra onake nĩ aratũma kĩndũ, tũmai mũrage tuma nake haha tene mũno. Cokera namba 0710 838 785. Ndĩretĩkia Ngai gũkũ ndiuma twaigania ciringi milioni ĩmwe na ngiri 20 tumenye thirĩ wothe wa mwanake nĩ warĩhĩka. Karungo athamwetwo. Ĩ, na nĩ wega wega nĩ kũmũhũrĩra ĩni acio na kaba ũngĩahũra biũ. Oya nĩ nguoya ndĩmwĩre hi hi Karangu, ah, hi Karungo. It's Karangu. It is Karangu. 0710 838 785 ĩyo nĩ namba ya Peter, nĩyo tũratũmĩra. Tũtigĩtie 140, igana rĩa 40, igana rĩa 40. Tũngĩona andũ 1400 matũme igana igana, this igana by the way yeni gatũrĩkĩria haha. Tũrĩkĩtie. Marata akwa, tũmai tũtigĩtie 140, 137 tũhingie milioni ĩmwe. Na by the way ona Jaguar nĩ akoretwo e very supportive nginya kũria Peter arenderea atĩa. O Jaguar, wow. Na Dennis Itumbi. Githĩ nduona cia Moses Kuria ciĩ haha? Ah, Dennis Itumbi. Ĩni Dennis Itumbi onawe. Ehe. Ĩka reke hingũre thimũ, mũndũ kũigua nĩ akũhũrĩra rĩ na agĩkorwo ena mbia rĩ, ithuĩ twahũre open potea. Hũrĩre ona ũcio ĩtagwo open potea. Open potea rĩ nĩwe harĩ mũndũ wĩho twĩkĩraga, wĩkĩragwo wĩtagwo potea. Ndona nginya mũrata wakwa ũnyendagĩria cati na gacati gaka nĩ kũhe araheire, by the way, kĩheo kĩa birthday. Gathaka. Etagwo Ima. Rĩu wangware ndanahe twĩ twĩrĩ, araheire karĩ o kamwe. Ndũ hakũhe mũndũ t-shirt ĩmwe, kaba kaba gũikara. Rĩu ngũiguaga andũ makiuga ũrĩa ĩ thaka, ngarigwo rũciũ ngagĩkĩra kĩ kĩngĩ gĩthaka ũguo. Rĩu Ima, Ima, Ima nĩwe ũraheire t-shirt ĩno. Endagia nguo harĩa Rũirũ, harĩa hakuhĩ reri-inĩ hau. Endagia tũcati no nyendagĩria tũu tũthaka. Ũguo araheire o imwe atĩ nĩ kĩheo, atĩ nĩ kĩheo kĩa birthday. Rĩu rĩ hĩndĩ ĩngĩ Ima rĩ handũ ha kũhe ĩmwe rĩ kaba gũikara. Ĩĩ. He bata. Ĩũ wakorwo ndũkũhota kũhe cirĩ igĩrĩ rĩ. Okay, reke ndĩmwĩre ma, akorwo ndekũhota kũhe cirĩ igĩrĩ, rĩu ndekũngorete njaga. Nĩ kega. Aya ariganĩirwo atĩrĩ, nĩ heagwo t-shirt nĩ Hanan, nĩ heagwo t-shirt nĩ Kabagara, nĩ heagwo t-shirt nĩ Mũrage. Ũguo Ima akorwo nĩ ũrĩheaga o Terence rĩ, endaga kũrumwo rĩu nĩ akahe rĩu nona rũciũ. Ima rĩ endagia nguo harĩa Rũirũ na nĩ endagia wega. Ĩĩ, na ndandindĩkaga mũno na nĩ ngombaga ho nĩgetha ngacainithie. Friday ndĩna mathiko na Friday, by the way, twĩ gũkũ Kiambu haha na Petans na Kameme, no ngamba kũroka tene gwitũ mũno. Kũrĩa gwitũ nĩ tũgathiĩ gũthika aunty witũ wĩtagwo nyina Ngarĩ wa Ũkĩrũ. Njoke thaa 7 ngakorwo haha. Aya, Terence auga nĩ aratũma 10,000. Ngai arokũrathima. Rĩu ĩ ima ima ndũgateki ndeto icio serious. Ĩ we bata Nyuma nĩ itherũ. nyuma itherũ niĩ ndiuma serious niĩ. We he t-shirt ĩyo ĩngĩ na na Ngai nĩ egũkũrathima. Ĩĩ, na Mheshimiwa Moses Kuria nĩ atwĩka wega mũno. Oi arathimwo. Nĩ anyitagĩrĩra andũ. Mũno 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 nĩ mũndũ mwega. Ĩĩ. Rĩrĩ rĩu nĩ rita rĩa kerĩ gũtũnyitĩrĩra. Ndiũĩ kana nĩ agĩkomete. Waziri mwathani akumio. Amen. Ĩĩ, ndakũhũrĩra ũtukũ ngũgũcokeria ngatho ndĩ live Hey, karibu sana. tondũ nĩ watwĩka wega mũno mũno mũno. Na wewe hala Mungu. Nĩ ngũkwĩra harĩa tũgũkinyia. Tuko mwa. God bless you. Nini no nginya ũkahũra. Nini. Nini nginya ndahũrĩra. Rĩu reke ngĩkwĩre nĩ mũrĩme. Nini nĩwona ndahũrĩra waziri. Etoro. Nini na njoera. Ngai akũrathime Moses. Moses Kuria nĩ mũndũ mwega mũno. Tiguo? Ũcio nĩ mwĩrutĩri. Nini. Haya, 0710 838 785. Nigetha tuhingie milioni ĩmwe tũtigĩtie ngiri igana rĩmwe rĩa 20 only 120. Ui mai tũmai tu ona nĩ twĩke challenge karĩa twĩkaga tũrĩ 7.5 tũngĩka challenge ya igana igana andũ aya othe me haha ma nĩ cia igana at least nyinũke. Mtikamake. 0710 838 785 tũmai o kĩrĩa mũndũ enakĩo wa igana wa merĩ Gaima tũtigĩtie wanu twendi ngiri igana rĩa 20 tũhe itu. Arata akwa kandũ magire mbia. Zima aliacha kutetemeka. Aliacha kutetemeka. Ako sawa sasa. Nona nginya mũndũ ũranjĩra ahũrĩre controller wa State House Kato Ole Metito nĩ mũteng'eraga mũno we nĩ ũtukũ na mwaigua. My brother Dennis Itumbi onake nĩ njũĩ nĩ amũnyitĩrĩire mũno, mũndũ wa bata mũno, brother itũ wĩtagwo Dennis Itumbi na nĩ anyitĩrĩire family ĩno ya Miracle Baby mũno mũno. Nĩ njũĩ no ũgũthiĩ na mbere na kũmanyitĩrĩra. Ngai witũ mũno arokũrathima mũno Dennis. God bless you ona nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra family ĩno. Asante. Thiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra family ĩno ya Peter o kĩrĩa mũndũ enakĩo. Na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima. Ũgoka rĩngĩ kuonga. Ĩ, Kamira ko bebe ke haha rĩu. Simama, wanaambia watu hai. Ambia watu hai baba. Na kahana ithe biũ. Angalia, sema sema hai. Ona. Wow. Ah. Ya, onakorwo no igana wĩna rĩo tũma tu na Ngai witũ nĩ egũkũrathima. Mũigai wa Njoroge tũma kĩndũ mwana witũ. Thei andũ aya me hau na mangĩtũma ciringi kĩbaũ kĩbaũ. Nĩ Ma nĩ ciaigana. nĩ ma ah baba. Mũtikareke nyume haha tũtakinyĩtie mirioni 1 arata akwa. Tũmai o kĩrĩa mũndũ enakĩo. Ndigĩcoka thĩinĩ rĩngĩ. Ũraona ũrĩa tũraihũra kanyũmba kau tũrĩ aingĩ Rĩera rĩgathiĩ. na rĩera rĩka ya, rĩera rĩkanyiha. Ya, hebu angalia pale kama kuna kagrass unipe maji. Kaosha. Itisha, eh, itisha. Eh, kaoshaosha hapo unipe maji ya kunywa hapo. Karo. Karo. Mr. Karango, it is not professional to call someone at night. Margaret Njeri. Ona itu tiga ko tiga kũnyingĩrĩra tu. I know it is not professional and I don't work for professional. Professor. I don't work for Karo. Yes. Nipe glass ya maji tu. Sawa. Yeah. Hata unacitagwo Karo? Andũ othe gũkũ nĩ Karo basi. Ya mũndũ. Ũguo we ũranjĩra ndige kũhũrĩra andũ ũtukũ, niĩ ndigũkũhũrĩra we. We yaku ndikũhũra. Tiga kũndakarĩra mwana witũ. Eh, amekuja enda. Enda enda unipe tu maji. Tiga kũndakarĩra. Na wewe uona ndahũra yaku mwana witũ ndũkwanjoere. Ndega. Nataka aje baba. Baba. Jenny. Na nĩgetha tũhingie mirioni 1. Nataka aje baba. Ĩni thuria biũ. Thuria biũ mwanake. Ah, wacha kabio baba. Thank you. Terence, asante sana. Yako 10,000 imefika. God bless you. Ah, thank you. God bless you. Ndona thibitarĩ ĩno kũnyuagwo wonderful water. Mwĩragwo ũtungata ũyũ ũkoragwo wĩ mũritũ andũ a Ngai, na ti kwenda ingĩenda gũtinda haha ũtukũ mũgima ngĩhoya mbeca. Na kwanja ngĩmenyaga ndĩrahoya cia thibitarĩ, ti kwenda gwakwa. No rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndakairwo nĩ family, ona niĩ njiguaga harĩ haritũ. Ta rĩu ũguo twahũrĩra Moses Kuria na atũhe 50,000, nĩwe hatirĩ na thĩna. Niĩ at a personal level nĩ mũrata wakwa. Ũguo weka ona wĩigua nĩ ndamũhũrĩra, nĩ njũĩ ti kĩhoto, ona ndimũhũragĩra rĩrĩa rĩngĩ. No thaa ici tondũ kwĩna thĩna no nginya ndĩmũhũrĩre. Ũndũ nake no tũgĩteithanagia nĩ mũrata wakwa. Ũguo tiga kũrakara, ni understand. Mũndũ itangĩhũrĩra ũtukũ nĩ mũtumia wene. No mũthuri wake no ndĩmũhũrĩre. Tondũ ndĩ o mũthuri gwakwa. 0710 838 785. Ũkĩrĩa mũndũ enakĩo. Tũmai na Ngai nĩekũmũrathima. Cokera namba baba witũ 0710 838 785. Wache. Chape. Ah. Jane. Jane. Kena toro. Nĩ rĩrĩ. Nĩ mĩtugo arenda gwĩka. Angĩaga mũtũkia. Igua. Arata akwa namba ĩyo njĩkĩrĩte hau nĩ ya Peter. Na so far tũtigĩtie ciringi 70,000, 85,000, 85 only, 85 tũhingie 1 million. Na nĩ ngũkena mũno ndauma gũkũ njũĩ atĩ mbiru yothe nĩ yarĩhĩka. Ona ingĩkorwo ndigũkorwo na maũndũ maingĩ, ingĩigua mbiru yothe nĩ yarĩhĩka, ngoro yakwa nĩ ĩgũkena mũno. 0710 838 785. Arata akwa tũmaĩ tu tũtigĩtie 80,000. Naona hata wewe umechoka, lakini unajua sasa hiyo ni kawaida. Hata mimi ni venye tu nilipelekwa mahali massage na huyo rafiki yangu. Ah, by the way, kuna watu wazuri. Aranyonirie oro ũguo ira, arahũrĩra aranjĩra ndĩrenda gũthiĩ ngũrĩhĩre ũthiĩ massage, ũthiĩ steam bath, ũthiĩ jacuzzi, ũthiĩ sauna. Ũmũthĩ rĩu kuma 8 kũhanaga mĩa gatwarwo gũkũ, rĩu ndĩraigua ndĩ fresh. Rĩu no njikare haha nginya rũcinĩ tondũ niĩ ndirĩ na thĩna. Mheshimiwa Njoroge Thuo, God bless you, andĩhĩire anjĩra thiĩ ũthondekwo. Rĩu nani reke ngĩkwĩra ũrĩa ndĩraigua kũgũca tondũ nĩ njigire mĩrigo thĩ. Nĩ saiki. Na ndauga rĩu hinya ũcio wothe ngũka kũrehe haha. Arata akwa tũmaĩ tũiganie tũtigĩtie ngiri rĩrĩ, tũtigĩtie 80 80,000 only, 82, 80 pekee. Ngai, yani haragwo andũ 80 matũhe ngiri ngiri manyinũke ma kana andũ 800 maheane igana igana, 100, 100 tu maheiye. Hei tu maũĩ, ndamũthaitha na nĩ kũmũthaitha, ndamũtandukĩra nguo. Hei nĩ karĩa arĩ Mathare nyumĩtwo nĩ ngoma nake akaumwo nĩ ciake iyo karaina ehe. Oye nĩ twĩke iga challenge karĩa twĩkaga ka igana igana. Ndũmahe namba rĩngĩ. 0710 838 785, John Mwireria. Mũtitige kũnegena mũno. 0710 838 785. Ndĩretĩkia Ngai atĩ ona ici 70 citigarĩte, tondũ ici nĩ hĩndĩ twĩna 930,000, 930, tũtigĩtie 70 tũihũrie 1 million. Nĩ cikuoneka haha ndirauma no ĩrengire. Na nĩ thaa 5:10. Arata akwa tũmaĩ tu ĩni ũguo mũratũma ta rora nĩ mwambĩrĩria rĩu nĩ ga-challenge karĩa twĩkaga ka igana igana. Ĩni karangũ inũka igana, tũmaĩ igana merĩ, tũmaĩ tu nyinũke. Ona nĩ kaĩ mũtonaga ona ni rĩmwe nĩ ngĩnogaga ũi Ngai. Ona hau ngugĩte anga ĩ atĩ ndĩraigua ndĩ fresh atĩ no njikaikare nĩ kwĩyugithia ima itherũ. Ĩĩ nĩ mũ accept challenge yakwa ya igana igana, o kĩrĩa mũndũ enakĩo, tũmaĩ tu. 0710 838 785. 0710 838 785. Igana igana tu onakorwo nä å gå tå mä te rä u tå maigana nyinå kei hatirä bata må njikarie gå kå. Ngai aromũrathima mũno. Tũtigĩtie ngiri 68, 68,000 tũhingie 1 million. Wow, God bless you. God bless you. Igana igana. Rorai ũrĩa mũratũma na wendo. Wow. Ehe. Ehe. Ĩ nĩ ũguo. Ai. Hallelujah. Amen. Yes. Yes, Lord. Amen. Ehe. Ameni. Nĩguo. Ehe. Ĩni. Tarora, tarora, tarora. Kaima woi mwathani nĩ wanjĩkire wega. Atĩ njaragĩria andũ ũtukũ kũrĩ mũndũ ũranjarĩria ndĩrarĩria mwathani nginya ehumbĩrĩte mũtwe. Aratũma mbeca ahingĩte ritho rĩmwe ũguo Ngai. Na nĩ agatũma mawoi mwathani Ngai ũromũrathima. Ui andũ aya mwathani maraheana nginya wagi-inĩ wao. Ngai ũromarathima ma ndagũthaitha woi baba. Baba ndathimĩra andũ aya. Aya matikanarware Ngai. Ui maĩ tarora. Igana. Meri. Igana. Mwathani ndagũthaitha. Ndũkanareke tũgĩe na mathĩna mwathani woi Ngai. Woi nĩ wega. Thank you. Tũtigĩtie ngiri 46. Tarora ũrĩa mũratũma na wendo. Tarorai woi Ngai. Ngai aromũrathima. Tarora ndũmahe namba nawe. 0710 838 Nĩ ũndũ 785. nĩgetha ũmenye wĩra ũyũ ũkoragwo wĩ mũritũ. 0710 838 785. Tarora ũrĩa maratũma na nĩ igana igana meri igana meri igana meri ĩni meri igana Peter hone Ngai aromũrathima. Twatigia 40 40 pekee 40 40,000 40 tũhingie milioni koguo twĩna ngiri magana kenda ma 60. Ngai wakwa nĩ ngũtũra ngũgocagĩra nginya Kiambu ũtukũ. Auga wĩ mwega. Thengiũ nĩ gũtuĩka wega. Ehe, thiĩ na mbere. Ga challenge nĩ gathiĩ na mbere. Ndũheane namba rĩngĩ. 0710 838 785. 0710 838 785. Kururia kururia tũma kĩndũ tũmai. Ehe. Ehe, thiĩ na mbere. Tũtigĩtie ngiri 39 tũhingie milioni ĩmwe. 0710 838 785. Karo tusikuone tena na mugaifu. Sawa. Si amesikia? Unajua hawa na wao wanapendanga ukweli. Amekuongelesha. Now it's upon you. No nä matige kå må misunderstand arä oke no nake thibitarä ndakoretwo akä wega. Nĩakũhona. Ĩni. Nĩ ndona nguonete aigana ona maandĩko ũguo. Na mũga- na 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 mũndũ nĩ agaga kuoneka rĩmwe, tiguo? Ona niĩ tarakĩonekete thikũ icio ciothe. Ona Jesu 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 agĩcereirwo kwa Lazaro. Mũtinde mũgĩtuĩra mũngai nĩ tondũ wa gũcererwo gũka. Na no arahå ra thimå kå rä rä ria å rä a kå rathiä. Tiganai na ndeto icio. Ngai wũiĩ ĩthi ĩni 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 ameni Ngai ĩni ũguo ehe ihi thengiũ Ngai wũi ĩĩ ehe tarora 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 aya mauga nyinũke thengiũ ehe thengiũ mũi mwathani nĩ wanjĩkire wega Ngai tarora mbeca nĩ cierekeire mirioni mwathani nĩ wega tondũ reke ndĩmwĩre nĩgetha tũhingie mirioni ĩmwe twatigia ngiri ikũmi thengiũ Ngai ehe ĩĩ ũguo Ngai Ngai arogocwo ũyũ kwanja atũma cia ithano ĩĩ thengiũ ehe ndũheane namba 0710 Ehe. 838 785. Thengiũ ta rĩu ũrĩa mũndũ aiguaga wega ũũ nĩguo tondũ mũndũ akarĩhwo wĩra wake ũrĩa wothe atũire aruta arutaga ta rĩu niĩ nĩ njũĩ wĩra ũyũ Ngai nĩ akandarĩra. Kana nĩ ngũkwĩrĩte anga ũhe kĩ Oi aca. nĩũĩ andũ nĩ maragia. Na nĩ ngwenda kũmwĩra na nĩ njĩre andũ aya, kambuni iria ciothe ndutagĩra wĩra nĩ ciheaga mbeca. Na Ngai ma, na ndamwĩra na ma na Ngai njoete moko na igũrũ, andũ acio nĩ mandĩhaga wega piũ. Piũ. Niĩ ndirabatara gũka kũhoya ũyũ mũrwaru. Ndĩrabatara gũthiĩ kũruta wĩra. Ngarĩhwo. Ah, ciana citũ ũi Ngai. Ũi, ndũkanarume kĩrĩa wendaga gũtuĩka. Hmm? Ta gũcambia Ngai wakwa, na ngwendaga gũka gwaku. Akwĩre silly. Ndigũkũnengera. Nĩ thengiũ Ngai wũi, thengiũ nĩ ciroka, thengiũ. Ehe. Ĩĩ, ihi. Ehe, tuheane namba. 0710 838 785. 0710 838 785. Ani? Marĩa mahehu. Ehe. Ĩĩ. Nĩguo. Ũguo mauga ngiuga ihi nĩ kũingĩra ciraingĩra. Ehe. Ĩĩ. Nĩguo Ngai. Ehe. Kanitha itũ nĩ njega. Kanitha itũ twĩkaga maũndũ ũguo. Ehe. Ĩĩ. Ehe. Thengiũ baba. Ehe. Nĩguo. Ĩĩ, mahe namba. 0710 838 785. Ehe. 0710 838 785. Ngai ngunda tũĩ. Ehe. 0710 838 785. Gũkũ kwĩna rwagĩ rũngĩ. Reke ũrĩo. Ona noguo rũranjĩka. Hakuna kulala leo. Mũtigetĩkĩre gũkoma. Ehe. Ĩĩ. Tarora. Nĩguo. Ũguo mũreka. Ndũmahe namba rĩa mũico. Ehe. 0710 838 785. Tarora Ngai wũi Ngai. Ngai amũrathime wũi. 838 Bibi to. 785. Ngai aromũrathima ehe. 0710 Ehe. 838 785. Thiĩ ũndehe karatathi karĩa ka mbiru. Ĩ gaka. Ĩĩ, nĩgetha andũ aya mone nĩ nyendaga ũira ũkaani ona tiga ani hanini ambe ũke we ndikũĩ ũyũ itoĩ rĩ rĩu no mecirie kara haha ndagĩka ĩmwe kara haha o ikara ro hau kara haha ehe ndĩrenda ũhingũre iratathi rĩrĩa hingũra rĩa mũico amba ũrore harĩa marĩtwa confirm harĩa mbere handĩkĩ ndũkathome thibitarĩ rĩtwa handĩkĩtwo nĩ yaũ Peter Mwangi Njenga. nĩguo haya rĩu hingũra na mwena ũrĩa wĩ bill Peter tu Ũcio nĩ my dad. Milioni na 20 na igana rĩa 760. ndĩrenda mũirĩtu atũthomere gũka wĩtagwo ũũ Ĩtagwo Waithera. Waithera kote kugĩte kũrĩa ũrĩ tondũ ũtararora igũrũ ũkorwo ũrĩa ũkwĩhokete aoĩ wĩ toro ehe ya reke rore ehe Milioni igĩrĩ. Ehe Ah, sorry, milioni ĩmwe ehe na 1.20760. Wonderful ngwenda gũ confirm ũguo nĩ ũguo rĩu Tumia we ikara hani getha makĩmenyeke magũkĩte nani athoma haha ũnjĩre mbiru nĩ cigana. Andũ marauga Dennis is here. Nĩ Dennis Itumbi. Dennis Tumbi nĩ oka nĩ mũrata wakwa na nĩ ngũmũcokeirie ngatho haha na onake nĩ njũĩ nĩ agũtũnyitĩrĩra. Dennis Itumbi tũretha mbeca cia mũini wĩtagwo Miracle Baby na nĩwe mũthuri wa mũtumia ũyũ wĩtagwo Caro Katru arĩa mainĩte rwĩmbo rwĩtagwo wendo wa kĩ wa Mathare. Ona nyĩmbo citũ atũcapotagĩra. Nĩ amũcapotagi na rĩu ũmũthĩ nĩ oka rĩu ndĩrenda Dennis Itumbĩ rĩ onake atũikie kĩndũ nĩ sawa Ongerere kwĩ iria aikĩtie. Ĩĩ nĩguo ndĩrauga ĩĩ no nginya atũikĩrĩrie kĩndũ tondũ nake nĩ mũrata wakwa ona nĩ ngũmũtũmĩire ka message harĩa WhatsApp ĩĩ na nĩ njũĩ nĩ oka ona waithaka wa Jane rĩ ndarĩ itherũ ningĩ nĩ akuongereire nĩ ongerera ingĩ ithano. Oi arathimwo. Ĩĩ waithaka Ngai akũrathime ĩĩ Ngai aromũrathima mũno rĩu Dennis Itumbĩ tondũ nĩ oka rĩ ũkĩmwĩre onake atũikĩrĩrie kĩndũ. Waziri Moses Kuria uma haha na yatũikĩrĩria onake Dennis Itumbĩ githĩ ti atũikĩrĩrie ĩni na ndũgaconoke ũkĩhoya. Woi Dennis Itumbi, tuongerere kwĩ irio ĩratemete. Unaigua ũrĩa wĩ mũũgĩ wambĩrĩria na wũi. Dennis Itumbi, ukisikia Mkikuyu ameanza na woi, hiyo kitu iko serious. Ehe, hebu muongeleshe tena sasa na Kiswahili. Aki tafadhali Dennis Itumbi, tuongeze kwa zenye ulikuwa umetupa. Gũtirĩ Mwana. gũtirĩ tiga nake gũtirĩ mbeca citaraingĩra tondũ thimũ nĩ iraingĩria mbeca na kũrĩ erĩ thimũ ihũraga na 500,000 na ĩno ndĩrĩ na kĩndũ. Ũcio Dennis Itumbi. Thank you. Ĩni na nĩ ndĩrakena mawũi Ngai nĩkĩo njugire ĩno thirikari nĩ itũ atĩ rĩu nĩ Dennis Itumbĩ tũrokĩria na agoka akaria haha. Arudie namba tena 0710 ũi wa ũrĩa tũtige kwa 0710 10 838 785. Nĩ magĩũka makĩndegenaga maganwo. They're disturbing our peace. Ĩni thengiũ mũno Dennis arauga Ngai aroringĩra Miracle Baby kĩama Ngai aroigua oi maĩ mũtitige kũnegena. Na ndĩrona ta atũma Nĩ atũma woi 50,000. Na Dennis Itumbĩ nĩ atũma ciringi 50,000. Na nĩ aratũmĩte ingĩ 50. Ngai arokũrathima Dennis Itumbĩ ameongezea 50,000 na nĩ aratũmĩte ingĩ 50,000. Rĩu icio nĩ kuga nĩ atũhete 100,000. Ngai arokũrathima mũno Dennis Itumbi. Rathimwo woi. Na asalimie rais mũtũme ngeithi kwĩ mheshimiwa. Ũgeithie ũgeithie His Excellency President na BDG onake mũgeithie Deputy Mawoi. Tũmana ngeithi biũ ehe atũcoke geithie ũngĩ. Rigiji woi na Sabin othe othe. Na Sakaja. Ĩĩ ũrenda nginya Sakaja ageithio. Na Ĩĩ, Karũngo wa na Karũngo wa Thang'wa Miracle Senator. Ĩĩ mwĩte Karangũ nĩ agwĩtĩka. Ĩĩ Ngai arokũrathima mũno Dennis Itumbi. Imagine rĩu no tũramũkĩria toro na magoka magatũhe mbeca. May God bless you my brother. 50,000 nĩ yakinya na wendo mũnene. May God bless you. Ngai aromũrathima. Ndũthiĩ na mbere na kũheana namba. 0710 838 785. 0710 838 785. Rĩu tũrekaga challenge karĩa ka igana igana. Igana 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 tũiganie mbeca ici. Rĩu thirĩ wothe nĩ mũrĩhĩku gũkũ thibitarĩ ũyũ nginya ira date 23 gũtirĩ thirĩ rĩu. Nĩguo Ngai nĩ mwega. Rĩu thirĩ wothe nĩ mũrĩhĩku wa 1,020,000. Ngai aromũrathima. Rĩu tũthiĩ na mbere. So far we are at 1 million 1 million hihihi. Rora ũrĩa Ngai witũ e mwega. Rĩu mũndũ ũrĩa ũkugaga andũ matigokĩrio ũkaigua ũrĩa tũramokĩria na marokĩra makaruta ĩtano. Nĩ mwathani reke ngomage ona niĩ ndĩna mpesa mpesa-inĩ. Mwathani he mbeca nginya ũtukũ ndĩ toro mpesa yakwa ĩkaigaga mbia. Nona Dennis Itumbĩ arokĩra ũreciria korwo nĩ mũthenya angĩaruta igana. No thaa ici tondũ nĩ ũtukũ iria ciuma mpesa-inĩ atũma ciothe. Nginya Moses Kuria iria ciuma mpesa-inĩ atũma ciothe. Nginya Ngai aromũrathima wũi Ngai wũi. Ehe ka challenge ndũmahe namba. 0710 838 785. 0710 838 785. Ngai aromũrathima mũno. Tũthiĩte piu by the way rĩu thirĩ wothe wa thibitarĩ ĩno nĩ mũrĩhĩku. Iratathi rĩrĩ rũciũ rĩgakorwo rĩ cleared. Na nĩ ngwenda kwarĩria thibitarĩ ndĩmĩire nĩ muona ũrĩa tũrĩa twa strain tũgĩetha mbeca icio. Rĩu tũhei ka discount. Ciothe nĩ ciarĩhĩka rĩu 1,020,000. No tuge Miracle Baby ndarĩ thirĩ thibitarĩ rĩu. Rĩu thirĩ nĩ kĩrĩa egũthondekwo kwambĩrĩria thaa ici. Na nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ, ti mbeca cia igana, nĩ thirĩ twarĩha. 0710 835 78 838 838 rĩu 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 kwaigua ũguo 0710 838 785 rĩu ũkamenya rĩu nĩ ndambĩrĩria kũgũrũka ũngĩigua rĩu ndakinya hau. Ikinyaga gĩthaa gĩkĩ rĩu ngambĩrĩria rĩu rĩu ona mũrage wa Modern Furniture onawe rĩu tũma kĩrĩa ũgũtigĩtie ningĩ. No tuge rĩu nĩ tũrĩhĩte thirĩ wothe wa thibitarĩ 1,020,000. Rĩu tũretha mbeca iria megũthiĩ na mbere na kũhũthĩra, na nĩkĩo ngugaga tondũ tũrĩ o aingĩ haha rĩ, ndĩyongerere ndagĩka ingĩ 20. Nĩwanyita? Ndĩyongerere ndagĩka ingĩ 20 twethe onakorwo nĩ mangĩ merĩ, ĩtiguo o kĩrĩa mũndũ enakĩo. Tũmai arata akwa onakorwo nĩ igana igana, onakorwo nĩ merĩ merĩ, onakorwo no kĩrĩa mũndũ enakĩo, tũmai na Ngai nĩekũmũrathima. 0710 838 785 0710 838 785. Rĩu tũthiĩ na mbere o ũguo tũrathiĩ. Haya, tũkuĩte thimũ ĩno rĩ, nĩgetha cikinye rĩ mirioni rĩ, tũkwendaga haha hakorwo na magana maigana merĩ nĩgu. O koguo nĩ tũthiĩte wega basi. Ĩĩ, tondũ rĩu no tuge atĩrĩrĩ, nĩgetha ikinye 1.1 rĩ, tũtigĩtie 9,000. Nĩguo kũngĩ make sense. Ĩni biũ, ũndũ twaragia ma rĩu, nĩgetha ikinye 1.1 tũtigĩtie 9000. Mahe namba nawe. 0710 838 785 0710 838 785. Hena mũndũ wĩtagwo Jane kuma kũrĩa, I think nĩ UK, aranjĩra Karangũ na nĩ ngũtũmĩte 1K. May God bless you. Wageithio nĩ John Wahianyu. John Wahianyu kuma kũrĩa gwa Kameme Fem, Ngai witũ arokũrathima mũno. Nĩ ngatho nĩ twĩke iga challenge karĩa twĩkaga tũthiĩte tũrĩkĩtie rĩu, na Ngai witũ nĩ akũmũrathima. Thiĩte tũrĩkĩtie rĩu na Ngai aromwĩka wega. Onakorwo nĩ 50 wĩ nayo, rĩu nĩ gũthiĩ tũrathiĩ tũrĩkĩrĩirie ũguo twerekeire 1.1. Gũthianga anga gũtirĩ rwĩmbo tũrĩ twaruta tũkaga kũgweta Dennis Itumbi. Oh, wow. Ciothe ndarĩ aga gũsapoti rwĩmbo rwitũ. Nĩ fan witũ mũno. Ngai aromũrathima mũno. Taina taina kahoro hanini nĩgetha makĩnyite rwĩmbo rũu. No ũguo no ngĩtheka ndingĩmaka. Na ndũkakĩongerere volume mũno, kwĩna arwaru gũkũ. Ehe, one two go. Ndaina eko nĩ ĩgũthiĩ nginya. Ndĩgũthiĩ ina. Tarĩ mathare nyumĩte nĩ ngoma nake akaumwo nĩ ciake maitho monana ngoma ĩkĩringĩka. Ndaina thauti atirĩ. Ndirĩ. Ngai aromũrathima mũno. Unanjĩkĩra burana. Biũ. Rwagĩ gũkũ rũranyenda. Yani atĩ ũrahoya nginya rũtha rwa gwĩkĩra, atĩ nginya rũtha rwa gwĩkĩra burana. Kaĩ Mwathani ndanenehire? Yani nĩ ndĩrahoya rũtha rwa gwĩkĩra burana. Thanks a lot. Ngai witũ aromũrathima mũno. Na Thank you so much. Na hena mũndũ ũngĩ ũranjĩra Karango, nimetuma 1500 for Miracle Baby. God bless you. Ngai witũ arokũrathima mũno. Fact tũthiĩte wega mũno, thaa ici nĩ twakinyia 1.1 million, 1,100,000. Tondũ nĩ njũĩ andũ no megũthiĩ na mbere magĩtũmaga. Okay, no iganĩra rĩu. Wĩna Frena? Okay. Well, thank you. Nyuma yakwa nĩ kũhora ĩrahora. Tigĩtie ona hena mũndũ wandũmĩra 150, ciringi 150, na no ngũcikinyia. Nĩ arokũrathima. 0710 838 785. Tũhoire twĩra Mwathani atũtongorie, na ũguo noguo ekĩte. Nĩ twahota kũhingia 1.1. Nĩ tuge thirĩ wothe wa thibitarĩ wa Peter nĩ warĩhĩka, not unless gũkorwo kwĩna thirĩ ũngĩ kuma ira 23rd na ũmũthĩ 24, na nginya rĩrĩa egũkorwo akiuma thibitarĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmũ update. No njuge atĩ tondũ wa wendo wanyu, mbiru ĩrĩa ĩrarĩhwo ĩrarĩ ya 1.3, family nĩ ĩrahotete kũrĩha 200,000, tũgatigia 1,020,000, iria tũngiuga ũtukũ wa ũmũthĩ ciothe nĩ cioneka, ciothe nĩ ciarĩhĩka. Koguo karo rũciũ no kũrĩha akarĩha thibitarĩ. Mbiru ĩrĩa rĩu tũkaheo nĩ mbiru ya mweri 23, 24 gũthiĩ na mbere, kana tiguo? Na tũgwĩtĩkia thibitarĩ onayo onao nĩ meciragia. They also use common sense. Rĩu mũndũ angĩtwo ndagĩtarĩ ti ũndũ mũhũthũ. Onao nĩ marĩ tha, nĩ marona ũrĩa ndĩra strain gũkũ ũtukũ heho-inĩ ngĩetha mbeca cia thibitarĩ. Ona no matũhe ka discount kanini, yeah. Na rĩu githĩ matirakwĩraga wethe onokorwo nĩ nuthu, rĩu ũkamarĩha ciothe, ona at least maigue nĩ kũracerete mũkũrinũ na maroka na andũ haha na mararĩha thibitarĩ, tiguo? Koguo no nao rĩ makĩmenya mũkũrinũ ndacokaga rĩa kerĩ. Ĩĩ, magĩtũiguĩre tha, matũhe we matuonie tu wendo, na Ngai witũ aromũrathima. Nguga Ngai wa muoyo aromũrathima mũno na amwĩke wega. Ngwendaga kũmũcokia hanini kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Peter. Eh, hau he hena andũ aingĩ. Ũkuona atĩa? Tũmacokerie ngatho. Ĩĩ, tiguo? Handũ harĩa rĩ, ũkĩmere nĩ wega. Thengio mũno. Niĩ ndirĩ na ciugo nyingĩ, ingiuga tu Ngai amũrathime, na o harĩa mũndũ mbia ciake ciauma icoke, na Ngai amũteithie ona inyuĩ mũtikanekore thĩna-inĩ ta ũyũ wa mũrimũ. Ngai amũrathime na Karango, thengiũ Thengio. nĩ gwĩtĩkĩra gũka. Thengio, ndũkamake. Ndo nĩngwenda gũcokeria mũndũ wĩtagwo Keshi Monica Mushuni, aroria, "Mbona hamuiti content creators?" Mbona hamuiti content creators? Okay. Good night. Tondũ rĩu nĩ mũtũmaga mũndũ arie ũru, tondũ rĩu rĩ, yani mataratambũra andũ aya othe me haha rono atĩ content creators matiretwo. Koguo ĩ, we good night tu. Ĩ, good night. Ndikwenda gũtinda ngĩaria maũndũ maingĩ. Ũtukũ mwega we, hatirĩ na thĩna. 0710 838 785. Hey, Ann, pray for us. Okay, so let's pray. Father, in the mighty name of Jesus Christ, we come before you. We thank you for the gift of life, O dear Lord. We dedicate ourselves before you, Jehovah God, that you may be with us, O dear Lord. At this moment, Jehovah Father, we are here because of our friend Peter, Jehovah God. We want to pray that you may heal him, Jehovah Father, and everything that is remaining, Jehovah God, may you take control. For everyone who has supported us, oh dear Lord, may you bless them and may they get more than what they give out, dear Lord. Bless them, God. Protect their families, Jehovah God, and whoever who has done this, Jehovah Father, may protect them from all the diseases, Jehovah Father. Matikane hau twikorete Jehova Ngai twahoya ithe witũ wĩ igũrũ ũgĩtũra marathimaga ũmekaga wega mĩako yao ndĩkanage ona Karangũ twamũrehe mbere yaku Ngai tũrwo mũrathimĩte Ngai nĩ mawĩra mega ekaga Jehova Father tũrwo ndigicĩirie mũtũrĩre wake Ngai mũhithage thakame-inĩ yaku Jesu Kristo nĩgetha thũ ciake citikamwone Ngai rĩrĩa araruta wĩra ũyũ Ngai mũheage hinya because it is not easy, Jehovah God, but she has just posted your grace, oh dear Father. For Peter's family, Jehovah God, continue giving them strength because we believe that one day, Jehovah God, you are coming to say thank you. Nĩ tondũ gũkorwo honetie Peter mwathani tũkiumagara Ngai rarania hamwe na ithuĩ Ngai twarana hamwe na ithuĩ tũgĩkinya mĩciĩ itũ mwathani tũkore family citũ ciĩna thayũ nĩ tondũ wĩna hinya na wĩna ũhoti Ngai twerekereria mũtũrĩre witũ kũrĩ we ona marĩa mothe me mbere itũ tũhoya twĩtĩkĩtie nĩ waigua na nĩ ũgũtũhingĩria. And it is in Jesus' name we pray and believe. Amen. And with the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Amen. Shalom. Amen. Thank you so much. Kai witũ aramũrathima mũno. Thengiũ nĩ gũtũhoera wega. Asante. Yeah. For the first time ndaigua mũndũ agĩtukania gĩthũngũ na gĩkũyũ mahoya-inĩ. Ndamenya to nĩ njaragia gĩkũyũ nginya mũico. Tũrĩ aingĩ. Nĩũkũigua nĩ agũthiĩte wega gĩthũngũ-inĩ. Ũkaigua nĩ acoka akaigua harĩ kaũndũ mwathani endaga kwĩrwo biũ. Kwanja niĩ ũkĩhoera mũndũ abatiĩ kũgwetaga na gĩkũyũ tondũ niĩ nyonaga mwathani ta njũĩ na gĩkũyũ tu. Rĩu nĩ nguonaga nĩ ũraigua nĩ arathiĩ wega ũgacoka akaigua ekĩra gĩkũyũ-inĩ. Kwanja akinya ha Karangũ mwathani ririkana Karangũ. Oh, yes. Nĩgetha mwathani nake one kĩũndũ kĩu agekĩra kĩndũ gĩtagwo emphasis. Yes. Wĩtagwo gũtĩtĩrithia. Tondũ ahota kwĩra mwathani na gĩthũngũ. Kwĩra no tindire ũkĩhoera gũkũ na gĩthũngũ ndĩmũhoere tu na gĩkũyũ. No nĩ agũkĩigua. Koguo njuge Ngai wa moya mũrathime na mwĩke wega. Ndĩrenda mũmahe namba ĩno ndagĩka igĩrĩ. Ona no maratũma. Na nĩ njĩre Peter nĩ ndathiĩ njũke rĩu nenge. Nĩ sawa? Na inyuĩ mũtikĩheanage namba haha Ann. Anire ani nĩ arutaga wĩra ũcio. Rĩu rutai wĩra ũcio nyone kana nĩ mũkuona ngiri ingĩ 10. 0710 838 785. 0710 838 785. Ĩkũruta Peter Mwangi John Mwerere. Keep sending, keep sending na Mungu awabariki for the good job that you have done. Continue giving the number. Repeat the number. 0710 838 785. 0710 838 785. Ano maratuma, Ngai amarathime. Marathimo. God bless you as you keep on sending. Taira mara. 0710 838 785. Marathimo muno. Arĩa othe matũma support, Mungu awabariki na waongezee mingi. Na matikanage. Matikanage na Matikanahũre hũndi kwao. In Jesus' name. Tiga tũrĩthi. Oi, thaa ici ndingĩina aki sauti hata hakuna, hakuna hata sauti. I'm so tired. Repeat the number for the last time. 0710 838 785. No maratũma. Ndũkanoge. Ndũkanoge namba. 0710 838 785. Nasiroka. Ni huku kumepigwa, ni huku kumepigwa beli hiyo. Sema mara ya mwisho. 0710 838 785. No, mwena upako ũcio? Ĩthio. Ĩciraingĩra. Ĩciroka? Ĩciroka. So, iya mũrathi. Bye, cheers. Iya mũrathime na mwĩke wega. Kelele tu. Bye. Bye. Bye guys. Woi mareke inyinũke. Ĩ Ngai amũrathime niĩ reke inyinũke. Asante. Ĩ bye. Ĩ heana namba nĩme ona yaku no ũmahe nĩgetha no megũthiĩ na mbere na gũtũma. Yakwa nĩ 0794 790 255 na ya Miracle Baby nĩ 0710 838 785. Thank you. We love you. God bless you. Good night. Bye.